Ndirenda twambe twarie tiriri nyamu 13 nyamu 13 iria Saitani ahuthagira kumonita muturire witu 66 ne tuloka kwari haha egekira no already kanitha yoetwo tondu kiugo kia Ngai kiugite andu acio nio makehonokia aria magatigo nio makehonokia na thakame yao tondu thaisi uguo Kristo no nginya okiagire kanitha twambe tuthie rugo rega turume miaka 7 nigetha na wandu aria matehokete mwathani aria magatigwo ri acio nio magekirwo 66 kogo 66 ndanduka gwitire hau ndegekira no twi guku no tuku waiguaga tari andu maragera iguru fatini ukorio ni ngai ni bea ngai ujo ni bea cia utangigikoma nginya kigwa tengi kugwira wiuriri na ingi iratheka ikamuthekerera cigambage kigwa cinyukite uguo ndandu kumatire na ihenya aca ni kinyete ndariga woru bea no ne kikwira wiuriri ai akire kindu kire icio ni bea cia kawaida aca icio turia kawaida no ngituria family yo kumaragia na hau yahota gucemania na mathina maingi muno we koreciria tukomete ku hindi iyo no na thingiro ria tukomete kuko ikomete haria ngaharia hena ki ni ria muthia kundu gicagi-ini ati ukorwo ni thina kana ni thina urahu yuni ku kuringa kiama ti qualification cia kuonania nyumite kwi Ngai na haha niho Saimo andu a Ngai mahendagio haha niho andu a Ngai mahendagiririo ni ciama Saimo ingiuka haha ninge kiama niguo ona hoya mundu ariuke haha Saimo ti kuga nyumite kwi Ngai ingioka haha thiome ingioka haha njerie kiugo kia Ngai na ndigitaura maandiko maya ti kuonania nyumite kwi Ngai no ngorwo ngiringa kiama na roho uyu wakiura no ngorwo ngiaria na roho uyu wakiura Saimo bobo iri uria tugire ni network ni huthikaga rurenda rwa bobo ni ruthikaga ta network ya demon ya Saitani niguo koguo ungimiona nyumba no kwina maundu Saitani kwina network gwaku ya maundu ma demons rurenda webs icio cia Saitani. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K itikira ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ngukenie muno murata wakwa ndina broti ndira gutangathire kuma handu turetaga Musingi handu hau ndiramenya niki andu marathie makahenda uguo hau turendia broti ici na Musingi ni handu hega muno ni gatauni kega muno by the way na haria ungithie witikire gukurania na town iyo ndakwira we wina munyaka na kuma barabara-ini ino twitaga main bypass ya Greater Northern Corridor iyo ni bypass barabara nene muno iria connectete barabara ino twitaga Garissa Road na barabara ya guthie Mombasa barabara ya guthie Embu tondu we hau mbere hena tauni yetagwo Kanyonyo tauni nene muno wahituka hau tauni ino yetagwo Musingi hau mbere twina Kithioko na hau mbere twina tauni ingi ucoke uthie Mwingi uguo ni gatauni gathiurukirio ni matauni na kuma bypass ino ndirakwira ya Greater Northern Corridor nginya mugunda-ini uyu ni kindu ndagika icio ithatu ngwiciria ni kindu marahenda uguo ni handu harakura hena mukawa wakitwo munene muno hau witagwo Thatha Hills hau hena border control hau uguo ni handu hega nikio ndiragutangathire phase 1 igithira na wiki ya mbere phase 2 irathira na wiki ya keri riu ndi phase 3 na phase 3 ona kamugunda karia keho ndigwiciria ni cikinyete broti 15 tondu karario kamugunda kanini uguo no ngurie tu wathikiriria video no murata wakwa wewe na nja wa bururi wewe Gulf wewe ku itikira ku invest na ihenya otoria kungihotekeka broti cini cia 50 by 100 na cina title hamwe na title ndirakwenderia ciringi 150 peke yake wenda kugura na installment ciuka 170 wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 murata wakwa ndirauga atirira ndirira andu atiriri angikorwo 2024 ndunahota kugura kindu ri uguraga froti gaka kamwe igirira 50 icio ngithie na mbere kuriha mwaka ucio ungi ugagia atiriri 2024 ri ni ndagire na froti kuma gwa kambuni ya Tayari kambuni genuine kambuni legit broti icio cina title beyo ndakugwetera ni including title deed ofisi ya Tayari cikuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ugekenda kuhura thimu hura na beno 0715999909 0715999909 no nani no uhurire na 0724333313 muthenya wo muthi dina this great man of God Pastor Sam Mwaura na gwiciria kuma mwaka mweru
ngire baka wera tuthire turonana gicokeria ngai ngatho ni undu wa gutuhe kanya gaka na tugaga ino ni tabarira ya gutaukwo ni maundu ma kiroho uguo Sunday kama kawaida kama dawa ngwiciria riu ndi haka ka pastor Sam ni anyito ria ndauga kama dawa ni twacokereria na every Sunday tukorwo na tabarira no ya gutaukwo ni maundu ma kiroho uguo wikare hau ndugathenge hau njitikirie ndungata ino ya ngai itugeithie na mwaka mweru tucoke kuma hau tuthie na mbere. Karibu sana Pastor Sam. Asante sana. Ndakena muno ni gucemania mwaka ungi. Niguo. Mwathani harĩirie nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Amen. Gĩokia ngai kiugaga o mũthenya na riri waguo. O mũthenya na riri waguo. Na ndakena nĩ kuona nginya studio ĩno. Mwathani nĩ amĩhete riri ũngĩ mwerũ. Amen. Na mwĩthikĩrĩria witũ nĩ arona nĩ kũrĩ no utukufu ũngĩ. Nĩ kũrĩ na ũgarũrũku mũnene mũno. Ngai aheanĩte. Amen. Toguo aheanĩte ũgarũrũku ũyũ. Ũguo noguo mĩtũrĩre itũ ĩkagarũrũka. Amen. Na mĩtũrĩre ya mwĩroreri witũ ĩkũgarũrũka. Niguo. Tondũ o mũthenya na riri waguo mwanya. O mũthenya na riri waguo mwanya. Ũguo ona mwaka o mwaka na riri waguo mwanya. Na riri waguo o mwanya. Niguo. O mwanya. Niguo. O mwaka na mwaka na riri waguo mwanya. Niguo. Koguo nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ twendete harĩa hothe mũrĩ. Inyuĩ mwĩ diaspora, inyuĩ mwĩ Kenya, o kũrĩa guothe mũrĩ. Karibuni sana harĩ tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩ tũmwendete mũno na wendo wa Mwathani Jesu. Amen. Karibuni sana. Karibu sana Pastor Sam. Na ona ndikwenda kwaria maũndũ mangĩ. Nĩ ngwenda rĩu ũtũtwarithie hau hangĩ. Ũmũthĩ rĩ. Ndĩrenda twambe twarie atĩrĩrĩ. Nyamũ 13. Nyamũ 13. Iria Saitani ahũthagĩra kũmonita mũtũrĩre witũ. Nyamũ cia nyamũ ta nĩ tũgũcirora haha. Okay. Tũgũgũtarĩria haha na tũgatarĩria atĩrĩrĩ ihũthĩkaga nĩkĩ. Tondũ Saitani ahũthagĩra kĩndũ na gĩtũmi gĩakĩo. Na nĩkĩo nĩ tũkũrora kĩndũ ta nyoka. Haya, karĩ nyamũ cia mũthemba ũcio. Nyamũ cia mũthemba ũcio. Nĩ atĩ nĩ indo ta CCTV. Asa. Kana ici rĩu nĩ CCTV cia Saitani. Nĩ CCTV. Imagine kĩndũ ta mbombo ihũthĩkaga na network. What do you mean? Network. Web ile ya bobo ile ni network. Okay. Ni tũkũmĩrora ihũthĩkaga nĩkĩ, ihũthĩkaga atĩa. Niguo. Tondũ indo ici rĩ Saitani ahũthagĩra mũno. Tugaga atĩrĩrĩ na nĩ kwenda ũthikĩrĩrie ha Simon. Niguo. Saitani ndangĩũka gũkũ-attack oro ũguo. No nginya ambe ahũthĩre kĩndũ nĩgetha kĩambe gĩthahie handũ. Okay. Gĩathahia kĩndũ gĩothe gĩthahu rĩ nĩgetha one ha kũrũgama. Tondũ Saitani ndangĩhota kũrũgama ground yo yenyewe rĩ ĩna hinya wa Ngai. Koguo no nginya ambe atũme kĩndũ nĩgetha kĩambe gĩthahie na nĩgetha one ha kũrũgama. Nĩ ta rĩrĩ ona mbara iria tũrarũa mbara cia kĩroho rĩ Saitani ambaga gũtũma photo. Okay. Maita maingĩ nginya ganga mahũthagĩra mbica. Atũma mbica ĩyo rĩ yoka kũrĩ we rĩ angĩkorwo ta iguĩte rĩ poto ye ikahingũka. Okay. Yahingũka rĩu mbica rĩ kumanagia na hau akambia gũgũcamburia. No ndangĩũka oro ũguo atĩ oke ingĩre ũguo atekũhũthĩra photo. Ona andũ a Devil Worshipers maratwĩrorera no nginya mambe mahũthĩre photo. Kama twĩroragĩra. Nĩ matwĩroragĩra. Saimo twĩroragĩrwo nĩ andũ othe. Tondũ okorwo he kĩndũ Saitani akoragwo nakĩo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wake nĩguo ũrahanĩka ta wamenya. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa tũrawarĩrĩria Saitani nĩ aturagwo mũno tondũ Saitani endaga andũ matũre marĩ atumumu nĩgetha Saimo ahote kũmahinyĩrĩria. No ithuothe tũngĩhingũka maitho rĩ tũmenye mbara iria cia Saitani iria ahũthagĩra rĩ nĩ tũkũhota kũmahota. Na njugaga kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩtorio nĩ mbara cia kĩroho rĩ nĩ kwaga gũcimenya. Ta rĩu rĩ Simon nĩ njugaga atĩrĩrĩ mbere kanitha cia kĩroho itanoka rĩ na tũtĩage kanitha cia kĩroho nĩguo biũ itanoka rĩ gwakoragwo na kanitha imwe iria tũĩ tũtegũcigweta haha tondũ niĩ ndirĩ ho kũhũra makanitha nĩguo tondũ niĩ ndĩ mũhunjia. I know. Na njaragia ta mũhunjia nĩguo ngeka ta mũhunjia na ngaikara ta mũhunjia. Ũguo mũhunjia ndagĩrĩirwo nĩ kũhũra kanitha. Ndagĩrĩire tondũ rĩu Saimo ndũngĩhota gũtharia ngari ĩrĩa gũkuĩte. Okay. Na ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũra kĩrĩa gĩgũkuĩte. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũngĩkona ũthamaki ũgĩũkanĩra ũcio ti ũthamaki ũmwe. No wagĩrĩirwo nĩ kũhũra kanitha. Nĩ Saitani. Saitani wagĩrĩirwo nĩ kũhũra kanitha. Ũguo mũndũ wothe ũhũraga kanitha na Saitani. Mũndũ wothe ũrahũra kanitha rĩ nĩ arahũthĩka nĩ Saitani na no akorwo atoĩ. Kwĩ andũ mahũthĩkaga nĩ Saitani na thĩna wao rĩ matiũĩ nĩ marahũthĩka nĩ Saitani. Tondũ Saimo rĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria kanitha. Tondũ kanitha rĩ nĩyo
ũthamaki-inĩ ũrĩa witũ tondũ rĩu na andũ a mwena ũrĩa ũngĩ rĩ maharagĩrĩria ũthamaki wao na magacambĩrĩria kanitha na saimo expect atĩ mũndũ wa kanitha mũndũ mwega mwĩte nĩ mwathani akĩhũra kanitha nake mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ ekũhũra kĩ akũhũra kanitha ahũraga kanitha na nĩkĩo ona kahinda-inĩ gaka tũrĩ tũmatukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria ndĩrera mũndũ ũguo nĩ tũmatukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria na akohe kĩndũ caitani areka mũno no nginya ambe ahũre kanitha tondũ nĩ hĩndĩ caitani aretha andũ arĩa marĩ ake arĩa makahea nake tondũ caitani we mwenyewe nĩoĩ nĩ atuĩrĩirwo kũhea na no nginya ethe customer cia gũkahea koguo twĩ matukũ mau ma kũrigĩrĩria na kũkũ caimuhe matukũ mena ũgwati nĩ matukũ-inĩ maya tũrĩ niĩ ndĩraiguĩra andũ arĩa marahonoka tha mũno niĩ ndĩraiguĩra andũ a Ngai tha mũno ciana cia kĩroho andũ arĩa maretĩkirie Ngai ndĩramaiguĩra tha nyingĩ mũno tondũ mahonokete kahinda-inĩ karĩa caitani arahũkĩte na njĩra nene mũno tondũ nĩ aramenya twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria koguo caimo niĩ ndihũraga kanitha either kana nĩ korwo ĩhana atĩa kana korwo ĩhana atĩa ndirĩ ho kũhũra kanitha niĩ ndĩ ho gwaka kanitha tondũ ciugo iria njagĩrĩirwo nĩ kwaria nĩ ciugo iria cia mwathani na Kristo okire tu nĩgetha tũgĩe na kanitha ũmwe na nĩguo kanitha ũrĩa wa Ngai na kumanagia na hau rĩ Kristo ndagoka kũiyĩra mũndũ agoka kũiyĩra kanitha nĩguo na twĩ matukũ mau ma kanitha rĩu gũka kũgĩrwo na caimo ongĩaria ũguo rĩ ĩno ĩrĩ namba 666 rĩ ndĩgekĩra no ithuĩ twĩ gũkũ na nĩguo ndomenye ũguo ndĩgekĩra no ithuĩ twĩ gũkũ na 66 nĩ tũrĩũka kwaria haha ĩgekĩra no already kanitha yoetwo tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte andũ acio nĩo makehonokia arĩa magatigwo nĩo makehonokia na thakame yao tondũ thaa ici ũguo Kristo no nginya okĩagĩre kanitha twambe tũthiĩ irigwo rĩa gatũrũme mĩaka mũgwanja nĩgetha na andũ arĩa matehokete mwathani arĩa magatigwo rĩ acio nĩo magekĩrwo 66 koguo 66 ndandũkaga gwĩtigĩra hau ndĩgekĩra no twĩ gũkũ kanitha nĩ gakorwo yambĩte koyo nĩgetha tũthiĩ rapture tũthiĩ iruga-inĩ rĩa gatũrũme koguo twathiĩ iruga rĩu mĩaka ngiri rĩ arĩa magatigwo rĩ nĩo magekĩrwo namba ĩyo koguo namba 66 ndĩgekĩrwo mũndũ wothe na ithuĩ arĩa ahonoku tũtigekĩrwo nĩguo mũndũ wothe wendete Kristo mũndũ wothe mũhonoku ndagekĩrwo namba ĩyo tondũ ithuĩ othe rĩ already ithuĩ nĩ twĩkĩrĩtwo ruoro rwa Kristo koguo mũndũ wothe wĩna ruoro rwa Kristo ndangĩkĩrwo ruoro rwa ndamathia tondũ ndũngĩkorwo ruoro maita merĩ ithuĩ already twĩna ruoro rwa Kristo koguo tũtingĩkĩrwo ruoro rwa ndamathia koguo rĩu rĩ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria na tũthiĩ na mbere na kũhoya mũno na tũhoe na twĩre mwathani aingĩrĩre ĩno ĩtwe mwaka wa grace twĩ mwaka wa grace na ngĩkũhe mwaka ũgũkorwo wĩ mwega mũno kũrĩ andũ arĩa mehokete Ngai nĩ mwaka ũyũ 2025 tondũ nĩ mwaka witũ wa gũkũngũĩra either kana kũhana atĩa either kana kwĩna mbara either kana economy ya Kenya nĩ njũru nĩ mwaka wa kanitha wa gũkenerera nĩ mwaka witũ wa gũkũngũĩra koguo no tũrĩgĩa na gũkũngũĩra either kana kũritũhe atĩa either kana nĩ maũndũ mathũke caimo no tũrĩgĩa na mwaka witũ nĩ mwaka witũ 2025 wa gũkũngũĩra no tũrĩkũngũĩra maũndũ maitũ rĩu mũthĩ rĩ ndenda kwaria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga caitani ahũthĩre nyoka tondũ nyoka nĩ ĩhũthĩkaga mũno ĩta monitoring spirit ĩhũthĩkaga ĩta monitoring spirit wa kerĩ rĩ nĩ ĩhũthĩkaga tondũ nĩ roho wa guoya ũmetũigire caitani ndarĩ itheraita rĩngĩ ahũthagĩra tiga bia koguo no nginya ambe arehe kĩndũ gĩgũkũguoyohia nĩguo na nĩkĩonaga nginya andũ ta ganga rĩ mecoranĩtie agekĩra mathagu ahota gwĩkĩra mĩting'o ya mbĩa ahota gwĩkĩra mĩting'o ya ngui yani maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩgetha wamwona rĩ wambe kumanagia na hau wĩingĩrwo nĩ guoya waingĩrwo nĩ guoya rĩ ahote rĩu gũkũ attack koguo nyoka nĩ ĩhũthĩkaga mũno a spiritual enemy na ũngĩona nyoka thĩinĩ wa nyũmba ona thĩinĩ wa kĩroto no nginya gĩkwĩkĩrwo na maũndũ merĩ roho wa wara na ĩkorwo ĩkĩhũthĩka na witchcraft koguo no nginya wambe ũmenye ũguo na okũhe kĩndũ arogi mahũthagĩra ona caitani ahũthagĩra nĩ nyoka na kĩndũ kĩa kerĩ nyoka nĩ thangagia ground gũthahia ground no nginya ĩthahie ground nĩgetha caitani one hakũrũgama koguo ũngĩona nyoka rĩ nĩ kuonania atĩ nĩ kũrĩ na mbara cia kĩroho already nyoka yamba gũka gũtũmwo nĩgetha yahote kũmonita nĩgetha caitani rĩ ambĩrĩrie gũgũcamburia kumanagia na hau no ndangĩũka gũgũcamburia atatũmĩte kĩndũ na nĩkĩo wonaga caitani nĩ ahũthagĩra indo ici mũno wa kerĩ rĩ caitani nĩ ahũthagĩra mbũmbũĩ mbũmbũĩ ici tuonaga cia kawaida na ndinaiga nĩ ciothe mbũmbũĩ nĩ ĩhũthĩkaga mũno na nĩkĩonaga mbũmbũĩ rĩ nĩ yakaga gĩtara kĩayo yani karũrenda karĩa ĩkoragwo network
ya kumonita koguo bobo na ndiga ne bobo ciothe unyite wega muno koguo ungiona bobo maita maingĩ rĩ Simon nĩ ũthĩkaga kumanagia na hau no ihote gũkinyia ũhoro no ihote go capture maũndũ maku na ti ciothe ona nyoka ti ciothe no sana rĩ ndĩrairia indo ici iria ihũthĩkaga kũmonita mĩtũrĩre itũ kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ nĩ andũ memenyitĩre tofauti rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua uga mbũmbũĩ kana nyoka wone ambia go comment hau rĩu mbũmbũĩ tondũ ndona mbũmbũĩ rĩ ũrenda kuga nĩ kũni monitor ĩramonita ũgati ciothe niĩ ndinaiga ciothe na mũroreri witũ ũnyite ũguo ndaiga nĩ hũthĩkaga na nĩkĩo wonaga maita maingĩ rĩ yo yenyewe ĩhũthagĩra rũrenda rwayo kũnyita na kumanagia na hau rĩ ũhũthagĩra rũrenda rwayo kũrĩa koguo rĩ maita maingĩ rĩ webs iria rĩ nĩ ihũthĩkaga na kũmonita mĩtũrĩre itũ koguo caitani nĩgetha rĩngĩ agũcamburie rĩ no ahũthĩre rũrenda rwa mbũmbũĩ no ahũthĩre mbũmbũĩ tũkorwo ha thĩinĩ wa maandĩko nĩndendaga kwaria maũndũ marĩa matarĩ na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai no nginya tũngĩ mĩario yothe ndĩraria ndĩmĩ back na kiugo kĩa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ igũrũ rĩgiĩ mbũmbũĩ koguo kumanagia na hau ona ũngĩrota Saimo na mũroreri witũ ũrote na mbũmbũĩ menya kwĩna ritho rĩrakũmonita kwĩna kĩndũ kĩranyita mũtũrĩre waku kwĩna enemy ĩrageria nĩguo kũnyite go capture maũndũ maku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ahũthagĩra ngi ndanaigua ngi nĩ hũthĩkaga mũno ngi nĩ hũthĩkaga no kũhe kĩndũ caitani ahũthagĩra nĩ ngi hũthĩkaga nĩ indo igĩrĩ nĩ roho wa gĩko wa gatatũ nĩ hũthĩkaga kũraga ũngĩona caitani maita maingĩ akĩhũthĩra ngi nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa biacara nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa maũndũ nĩ kũrĩ na gĩkuũ koguo ngi nĩ ihũthĩkaga mũno na ndinaiga nĩ ciothe no ndaiga indo ici nĩ ihũthĩkaga mũno na Simon nĩ njugaga haha okũhe kĩndũ twaguo nĩ gwĩka mũndũ nĩguo nĩ gũkorwo akĩanoint nyũmba yake Simon ongĩkũhe kĩndũ mwĩroreri witũ waguo nĩ gwĩka ona ũkiumagara ũguo nĩ waguo nĩ kũhoera nyũmba yaku tondũ ndũĩ kumanagia na hau rĩ nĩkĩ gĩgũka gwĩkwo nĩkĩ caitani ekũhũthĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ahũthagĩra ndinoho kwanza icio ndĩhithũire nĩ ahũthagĩra ndinoho nĩ ĩhũthĩkaga na nĩ tũkorwo ha thĩinĩ wa Biblia nĩkĩo ndĩraigua ndĩrenda gũtarĩria nĩgetha tũcirore ndinoho nĩ ĩhũthĩkaga na roho wa ũgũta wahota gũkora nginya family ĩyo rĩrĩa caitani ahũthĩra ũguo ũkore kwĩna maũndũ kwĩna ũgũta ũkore family ĩyo ndĩrahota kũruta wĩra wa kerĩ nĩ ĩhũthĩkaga na roho wa rejection ndinoho nĩ ĩhũthĩkaga na roho wa rejection ũgakonaga thĩinĩ wa family ĩyo kwĩna rejection kwĩna maũndũ kwĩna ndirĩ nĩ ĩhũthĩkaga na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ahũthagĩra ciũra namba 5 indo iria njũru nĩ tũgũcirora thĩinĩ wa Biblia tondũ nĩkĩo gĩtũmaga ihũthĩke nĩ ahũthĩraga ciũra ihũthĩkaga nĩ roho wa stagnation ciũra na nĩ irehaga mĩrimũ nĩ irehaga mĩrimũ thĩinĩ wa family koguo hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩra ciũra rĩ nĩ irehaga stagnation wa kerĩ nĩ irehaga mĩrimũ koguo no ũkore thĩinĩ wa family ĩyo ndĩrarĩ na mĩrimũ no caitani nĩgetha attack family ĩyo rĩ egũtũma ciũra nĩgetha kumanagia na hau rĩ one kũndũ gwa kũrũgama na nĩgetha kumanagia na hau rĩ arehe mĩrimũ arehe gĩko thĩinĩ wa family na nĩgetha kumanagia na hau rĩ ahote kũmĩcamburia koguo no nginya indo ici ciũke mbere ciũke nĩgetha cihote gũthahia ground nĩgetha nake caitani rĩ one kũndũ gwa kũrũgama ground tondũ tũigire haha Simon atĩrĩrĩ caitani ndarũgamaga handũ hothe caitani endaga handũ ha kũrũgama tu wĩke kaũndũ kana athahie ground nĩgetha one handũ ha kũrũgama ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ahũthagĩra nyenje nĩ ahũthagĩra nyenje mũno caitani nĩ ahũthagĩra nyenje nĩkĩ gĩtũmaga nyenje ĩhũthĩke nyenje ũmenye nĩ roho wa gĩko nĩ tugire ũguo nyenje nĩ roho wa gĩko wahota kuona nginya family ĩyo nĩ kumanagia naguo maũndũ ĩrarĩ na family nĩ maũndũ mega ĩrarĩ na riri no kumanagia na hau rĩ family ĩyo ĩgĩe na rejection wa kerĩ rĩ family ĩyo ĩgĩe na gĩko rĩu gũkũ nĩ gĩko kĩa mĩthemba yothe koguo nĩ kũhota kumanagia na hau rĩ kũmonita family ĩyo na one gwa kũrũgama na one gwa gwĩcamburia na ndiraiga nĩ nyenje ciothe niĩ no maita maingĩ na kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida rĩ Simon Ngai we mwenyewe dhamiri yaku tondu dhamiri ya mundu niyo Ngai kĩndũ gĩa mbere kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida ona wewe nyũmba yaku nĩ ũgũkĩrora ũguo no discern kĩndũ gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kawaida tau hĩndĩ nĩ gwokaga nyenje iromboka cigana nyenje iromboka ni hana nyoni kaciũmbũkaga nĩ ciũmbũkaga ũkona ĩromboka ĩgathiĩ nginya bedroom ũgakora nginya nyenje iramũrĩa ũgakoraga nginya moko mũrĩa rĩ nĩ he mũndũ wanjĩrire wamĩririe nyenje ngĩrigwo
jeno rameria ni ya muthemba uriku ndakura niguo ni woko ati toro igure igira hanwa ha ni ukomeria ni ukomeria ni goko kukaganye je Simon je ne muno iraboka ukamikura ginya bedroom wakura ginya ni wihubirite nyenje irio kou kuna ni kumaragia na ndi kwina roho wa giko icio ti cia kawaida Satan irenda kurehe thiini wa family ginya ngirota na nyenje menyo cio ni roho wa giko kwina roho wa giko ginya thiini wa family Satan irenda kurehe undu cio ngene ni scorpion tungauro no tukorwo ona he mundu urahurire thimu na akihurira mbica agakorete nyumba gwake kangauro kwenja uriri tu ri tigwa tuoneka kundu desert-ini riu kwenja kau agakorire uriri no guthama scorpion ni kara kuu na makoretwo meka uhiki na muthuri wake kihuko kiu ni kia ruo ucio ni roho wa ruo scorpion ri umenya ni roho wa kieha niguo ni roho wa maruo kumana no kore kihiko kiu saimo kile kia tako nakio ni ruo to scorpion ri umenya ni demonic ndi tukwa thini wa Biblia thini ibuku ria Luka ni demonic kangauro riu tatu atiriri Saitani agutumira kangauro thini wa family yaku mama mugutura na maruo gwe ciana maruo ma ngoro maruo ma miri maruo ma mirimo na ni ndiga ni ciothe na uthikiria ha murori witu ndenda kwaria maundu maya tondu tokorete kangauro ginya torori sai mundu afata gutindo kirwero ni ngoma ukorete kangauro gwaku nyumba na tutioneka gwa gura iga kwa desert ri ndurafata gutindo kirwero ni ngoma ni ta mundu ungi wanjiraga ona ngwicire nowe twaritie nawe guku horo wa kiria wa monitoring spirit akanjira ikaraga 50th floor no akorire thuraku gwake eni ukarigwa atiriri thuraku ciambatire atia ciambatatia cioka ginya 50th floor na tugaga ginya thuraku ni huthikaga muno thuraku ni roho naguo wa maruo na ni roho wa menyamaro ungiona thuraku ikihuthika na ni njugaga ni okohe kindu ngiambirie kurwa mbari cia kiroho okohe kindu Saitani atumaga muno ni thuraku ni o gwitu o utuko kindu ithare atha inyanya gwokaga thuraku nyingi muno murigwe imurite ginya ku njuire undu igwe ikihura ginya inegene na kumanagia na hauri ndokira ri mutige koma ringi umenye ikomunya mari uguo imonya mari uguo na kiru kia keri ni ciathahia ground kuonania kumanagia na kuri Saitani ni ona handu ha kurogama na ni ambiria kumushamburia no kuhe kindu Simon na ndenda kwira mwirori witu okuhe kindu ithu tutagirwo ni gukorwo twina ithero nakio ni kuhoera nyumba citu ni kuhoera indo citu ni kuhoera uri oigwa ginya thuraku cigiokaga utuku Simon kaigua te kiumba kigima kia nguku ciuragwo ni thuraku ukaigua ginya ng'ombe kana ginya mburi ciuragwo ni thuraku ici ti thuraku cia kawaida niguo uyu ni roho wa gukunyarira undu ucio ngiri ni dudu kwanza iyo kuma ginya kikiri-ini tene in history na ni njugaga haha na ni ngwenda kwirora mwirori witu ha dudu ndio mbaga handu hatari kirumi ungiona handu dudu iromba no ginya hangikwo hena kirumi ungiona handu dudu iromba no ginya hangikwo hena sacrifice ciana rutirwo hau ginya kigoko kwina magongona ma ngoma mana rutirwo hau magoma nwina kuu gwitu he muti nwini miti ino itagwo mitarakwa no wari kwa neighbor dudu yokaga hau o wiki ni ungiigwire dudu tweragwo tui tumihure ungituiria muno no thie weke research hau muti-ini ucio no ginya hangikwo hena indo no ginya hangikwo hena altar cia Saitani dudu ndiumbaga handu hatari kirumi dudu ndiumbaga handu hothe no ngiona handu dudu iromba hena altar kwina witchcraft tondu ndiri ugamaga handu hatari na kirumi no ginya ngirugama handu hena sacrifice no ginya ngirugama kundu kurutiirwo ganga no ginya ngirugama kundu kwina magongona ma Saitani kundu kwina maungoma ndirugamaga handu hothe no thiuga tuirie muno dudu ndirugamaga handu hothe na murori witu ongiona ayuko kwaku kwina dudu menya kwina altar iraria hau nikyo gitumite dudu yoke rugame tondu dudu irugamaga kirumi-ini dudu ndirugama kundu gutari kirumi dudu ni all aria matoi ni all na ongiona ginya kundu taru ni ciiragwo ni ciariraga ne ma dudu ni riraga eragwo atingirira no gukua mundu itura riu eni niguo ni thethaga ni roho wa kieha no ngiona ginya kundu family dudu iromba Saitani ahota kumonita family yo na roho wa kieha koguo kumarige na hau ri no kure thini wa family yo ri kiria Saitani renda kumuikiria ri ni roho wa kieha na ni matondu taru mucio ucio ndirakwira yombaga ri na ni sorry ri ai kaundu gatathia wega ndakwata thiurore dudu ndiumbaga handu hatari kirumi na kieha na kiriro irehaga kieha kiriro na gikuo
koguo no nginya ngĩkorwo kwĩna maũndũ ĩrarongoria nĩgetha yahokarĩ yombarĩ kumanagia na hau rĩ he indo ici ithatũ cingĩkuma thutha kĩrĩro kĩeha maithori na gĩkuũ kana indo inya okorwo thĩinĩ wa family yo rĩ nĩ yakuma thutha koguo okũhe kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũngĩona ndundu gwaku wagĩrĩirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya ground hĩndĩ ciothe tĩri wĩna thĩna koguo wagĩrĩirwo nĩ kwamba kuoya tĩri ũhoere tĩri ũcio kumanagia na hau rĩ wambe ũthũkangie ota ciothe iria iratũma ĩrũgame na ũngĩka maũndũ macio rĩ ota ndundu ĩyo rĩ ndĩngĩona handũ ha kũrũgama okorwo ti ũguo ũgũkora ndundu ĩno rĩ yatiga eka maũndũ macio mana thĩinĩ wa family yaku nĩ yarehe gĩkuũ nĩ yarehe kĩrĩro nĩ yarehe maithori nĩ yarehe kĩeha ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no tũrore rĩrĩ njũkĩ na nĩ njega mũno nĩyo tũrĩaga no ngĩrwo nĩyo tũrĩaga ũkĩ no ngĩrwo wona okorwo kĩndũ caitani ekaga rĩ ona thaa ici rĩ agangarĩa matũticaga rĩ nĩ ngũtũma njũkĩ by the way no korwo mũndũ ombĩrĩirwo nĩ njũkĩ ũkona mũndũ ombĩrĩirwo nĩ njũkĩ tondũ njũkĩ nĩ ĩhotaga kũ attack njũkĩ nĩ ĩhotaga kũ attack na ihenya mũno nĩguo yahota gwata kĩ ya kerĩ rĩ nĩ ĩhotaga kũrigicĩria nĩguo na ya gatatũ rĩ njũkĩ nĩ ĩhotaga gũtharĩkĩra koguo yũkaga nĩ ũndũ wa itũmi icio ithatũ no ngĩona njũkĩ ĩgĩũka thĩinĩ wa family sai mũndũ ũngĩhota kũnjĩra atĩrĩ na ndĩaria na andũ atĩ njũkĩ yume na kũu yũke yake gwaku nyũmba thĩinĩ ĩni gũkĩrĩ ni kũndũ ndĩrathiĩ kũingata njũkĩ nyũmba na cingatagwo igĩcokaga ikaingatwo igacoka igathiĩ rumu ĩno ĩngĩ na cioka rĩ njũkĩ ĩrehaga mĩrimũ ũngĩona maruo nĩ mĩrimũ njũkĩ nĩ ĩrehaga mĩrimũ thĩinĩ wa family koguo ũngĩona caitani ningĩ akĩhũthĩra njũkĩ kũmonĩta mũtũrĩre waku hena maũndũ arenda kũrekereria nĩ mĩrimũ nĩenda gũkũ attack nĩenda gũgũtharĩkĩra na nĩarenda gũkũhũra tondũ nĩ hũthĩkaga na mbara no kũrĩ kumanagia na hau family ĩyo kũndũ kwĩna njũkĩ thĩinĩ wa nginya nyũmba mbara gũtũraga mbara cia ciana na nyina gũtũraga mbara cia kĩhiko gũtũraga mbara cia ciari tondũ njũkĩ nĩ hũthĩkaga na njĩra ĩyo no kũrĩ kĩrĩa caitani arehe kũu nĩ roho wa mbara na ndĩrarĩria nginya family ũmũthĩ ũguo caimo kwĩna njũkĩ ciakĩte kwao nyũmba njũkĩ nginya ciakaga bedroom ũgĩkora nginya njũkĩ ciakĩte rungu rwa gĩtanda icio rĩu ndũkĩagĩrĩirwo ũmenye direct nĩkĩo ndĩrenda kuga ũguo ndienda kuga nĩ indo ciothe nĩkĩo twenda kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe caimo gĩtarĩ kĩega na mũrori witũ haha ũguo caimo raiga ndũga comment nĩ ndinaiga indo ciothe kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩega thamiri yaku yo yenyewe nĩ kwĩraga kĩndũ gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kawaida ona nyoka nĩ kwĩraga nyoka ĩno ti nyoka ya kawaida ona ũkĩigua mwĩrĩ wĩna roho rĩ kana wĩ ngai-inĩ rĩ nĩ ũkũigua mwĩrĩ nĩ wacenjia biũ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ bat rũhuhu bat caitani nĩ ahũthagĩra okorwo he kĩndũ mũno ahũthagĩra no karore nginya aganga arĩa mandĩkaga macuragia mbica cio na gũkũ bat nĩ njũru mahũthĩraga bat mũno ĩyo rĩ ĩyo nĩ njũru nĩkĩ gĩtũmaga bat ihũthĩke ĩhũthĩkaga na maita mana bat rĩ nĩ roho ũrehaga roho wa nduma tondũ nĩ ndumumu ĩrehaga nduma thĩinĩ wa family no gũkũ na kaũtheri ka mbeca no gatuĩrie mũno ndundu ciothe cia gũtũmwo ciũkaga kuma thaa thita thaa inyanya itiũkaga andũ matarĩ toro citaimaga hĩndĩ ciothe mũkome na ũmenye ndundu bat yumagĩra ũtukũ no yumagĩra mathaa ya gũtũmwo yũkaga ĩgathiũrũka nyũmba yahota kwambĩrĩria bedroom yũke thiĩ table room yume hau thiĩ gwa ciana ĩcoke yume kumanagia na hau rĩ nĩ yahingia mission yayo na nĩ ndiiga ciothe nĩkĩo caimo nĩrekaga mũno gũtheria harĩa rũhuhu rĩ nĩ ũrehaga ũtumumu koguo kuonania atĩrĩrĩ caitani amĩhũthagĩra nĩgetha kumanagia na hau rĩ ambe ĩũke ĩkũ attack ona angĩkorwo nĩ ũgwĩciriagia kuma na maũndũ mangĩkĩka rĩ yamba gũkũhinga maitho koguo kumanagia na hau angĩkorwo family ĩrarĩ na vision angĩkorwo na cioneki cia gwĩka maũndũ ũkoraga kumanagia na hau cioneki cianyu ciothe nĩ ciathia tondũ caitani nĩ ahũthagĩra huhu mũno kũrehe ũtumumu thĩinĩ wa family nĩguo wahota gũkorwo tesa mũrarĩ na kĩoneki kĩa biacara mũrarĩ na kĩoneki gĩa gũthoma ũrarĩ na kĩoneki kumanagia na hau gakora cioneki icio ciaku ciothe maũndũ maku mothe nĩ magĩa nduma ũrarĩ na kĩoneki kĩa biacara ũrarĩ na kĩoneki gĩa gwĩka atĩ ũgakora kumanagia na hau nĩ yagĩa nduma na ndũnahota gwĩka atĩ ndundu nĩ rehaga roho wa hũra ũmwe kĩrĩa bat huhu
oi roho ahũrwo mwe eni ala maroho mangĩ na lesbians marehagwo nĩ huhu marehagwo nĩ bats koguo no ũkore yoka ũguo ũkaigua ndũrendaga athuri nĩ wambĩrĩria kwĩriria athuri thĩinĩ wa family ũkaigua ndũrendaga atumia ũrenda kĩrĩa no wambĩrĩria kwĩrĩria atumia wenzako maroho mahũra ũmwe marehagwo nĩ huhu na ndiaiga nĩ ciothe no ndiaiga indo ici nĩ ihũthĩkaga mũno nĩ Saitani kũrehe maũndũ maya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩgogo he mũtumia wanjĩrire atĩ angĩandĩkwo wĩra nginya kũrĩa guothe hokaga igogo ta harĩa ainũka ona ngari ndakwĩrĩte ũhoro ũcio rĩngĩ ona nĩ arĩ okia rũgano rwake gũkũ ndiũ ũrĩa gwathire nginya agabutwo nĩ amenyirwo rĩu ũguo nĩ gĩ-spirit kĩgogo nĩ kĩhũthĩkaga mũno na kĩhũthĩkaga na maũndũ matatũ nĩ kĩmonitaga nĩkĩo kĩmaitho manene mũno nĩ kĩonaga nĩ kĩhũthĩkaga ta maitho ma witchcraft nĩ kĩhũthĩkaga nĩ aganga kũmonera maũndũ nĩkĩo kĩmaitho manene tondũ nĩ kĩonaga kĩndũ gĩ kũndũ kũnene mũno thĩ koguo ũngĩona maita maingĩ gĩtũmĩtwo rĩ kana Saitani gĩkĩhũthĩra rĩ arahũthĩra kũmonera maũndũ he maũndũ arenda kuona thĩinĩ wa family ĩyo na kumanagia na hau ũngĩaga kũhoya ũgũkora maũndũ manyu mothe nĩ manyitwo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩhũthĩkaga na kĩrĩkanĩro gĩa thakame blood covenant kĩgongona gĩa thakame thĩinĩ wa family rĩu no ũkore kũu ajali nĩ kwambie kuoneka mĩtino nĩ kwambie kuoneka kĩ na nĩ ndirikana nginya cũcũ atũraga kĩgogo kĩngĩombire gwitũ mũtikĩhũrai na mahiga tondũ nĩoĩ ti message njega kĩarehe kĩgogo ngĩkĩona nginya thĩinĩ wa family gĩgĩthiũrũka ndiaiga nĩ mothe gĩgoka gĩkĩrĩraga gĩgoka gĩkarĩra nĩ kĩrehaga blood covenant kũngĩaga kũhoywo nĩ ũgũkora kwĩna mĩtino thĩinĩ wa family nĩ ũgũkora kwĩna ikuũ thĩinĩ wa family nĩ kĩrehaga spirit ya gĩkuũ tondũ ũngĩona handũ kĩromba kwĩna kĩndũ gĩkuũ koguo kĩombaga gĩũkaga kũrehe gĩkuũ na nĩ njugaga haha atĩrĩrĩ okũhe mbara ndarũire nene mũno gwitũ family-inĩ nĩ ya magogo niĩ gĩũkaga Saimo gĩkaingĩra nginya nyũmba na gĩkũingĩra twĩ hau ndarikana ũkĩnjĩra ũguo gĩkũingĩra twĩ hau rĩngĩ na mũtumia gĩthiĩ kĩhungurũke kũu nyũmba gĩcoke kiume na wakĩrora rĩ Saimo kĩgaragĩtie maitho makahana mburu ũkona kĩndũ kĩu nĩ kĩrakaru ndiaiga nĩ mothe kĩgogo ta kĩu gĩa kũhũthĩka nĩ ũkona ti kĩgogo gĩa kawaida ti gĩkenu wĩna thamiri ya Ngai nĩ ũkona kĩnyamũ gĩkĩ ti kĩndũ kĩama ta tuo gĩu kĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ũcoke ũiginwo maũndũ macio ume ũthiĩ ũkome kũu wahota gũkũra kumanagia na hau thĩinĩ wa family yaku ũkĩbuatwo nĩ maroho ma gĩkuũ ũkĩbuatwo nĩ maroho ma ũiti wa thakame na ũkĩbuatwo wahota rĩu kũmonitwo maũndũ maku Simon he hĩndĩ ndekaga atĩrĩrĩ hĩndĩ niĩ ndanyita mbeca ndanyita tũbeca twakwa ũgakoraga atĩrĩrĩ niĩ ndanyita tũbeca twakwa ndĩ mwega no ndatua itanyitĩte tũbeca ndĩ mwega no ndatua kũnyita mbeca rĩ ũgakora kumanagia na hau rĩ mbeca ciakwa nĩ ndagũrũka ndingĩkindĩria maũndũ marĩa nyuma namo rĩ ndinameka nĩguo na kĩnyamũ gĩkĩ rĩ kĩabuataga hĩndĩ ĩrĩa ndĩna tũbeca ũgakora gwitũ mararoka kĩroko magogo mararoka thinacara mararoka hwainĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ mbĩa ũguo Pastor Sam rĩ ũguo no ũrĩa ũkoraga atĩ nyoni nĩ yakĩte kũndũ ta rĩu ngorete nyoni yakĩte harĩa njagĩrĩirwo ndĩmĩingate ũru mũno nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai ambia akũhe roho wa kũdiscern tondũ nĩ hinya mũno Saimo atĩ nyoni yũke yake bedroom nĩ hinya mũno nyoni yũke yake table room ndũhe maũndũ kũna maũndũ maya ti ma kawaida ona to table room nginya nyũmba kũu nja ndingĩenda kũmĩona ta rĩu nyũmba tondũ ngwĩraga niĩ ndauma gũthutha nĩ kanyoni nĩ ndĩaria maũndũ maya tondũ niĩ ndĩna ũgĩgĩrĩru tondũ Ngai nĩ athomithĩtie mbara ya maũndũ maya na ngahota kũmatoria nĩguo koguo rĩ wahota gũkora ta nyoni nyũmba rĩ ta kangĩ kerĩgĩte gũka kanitha-inĩ gwitũ kanyoni gagoka gakahiũ kana mũrango gagoka harĩa mbere kanyoni ta imagine kanyoni kau gacokire gagĩũka kumĩra na kĩrĩa rĩ tũkĩhoya gagĩũka kumĩra mũrango rĩ tũkĩhoya kanyoni kau gakĩgwa kanitha-inĩ na gagĩkua wende kwenjeo nĩ nyoni ya kawaida ti nyoni ya kawaida ithe ndĩokĩte rĩu yendaga gũka gwĩka atĩ photo ĩkĩrega kũhingũka mbica ĩyo ĩkĩrega kũhingũka yokĩte na plan na ĩkĩo ndĩiga nginya thĩinĩ wa family
Satan ndio hothagira indo ici muno nginya mbea mbea hothikaga na kunungira na arabu ni hothikaga na roho wa karigia na ikio gitumaga mbea ni koragwo na iniuro inene muno mbea ni koragwo na ni hotaga ku discern mbea ni koragwo na mutingo munene muno gukira mwiri ni roho wa gutumithia family yo eture na thina eture ithutha koguo ngiona mbea ndigane mbea ciothe no mbea nyingi ni ihuthikaga uguo roho wa gucokia family na thutha family rathiite kundu kunene muno ugakora kumanagia na hau family ni ambi gucoka na thutha muthuri ngende aranyuaga njohi muthuri ucio ni ambiria kunyua njohi na ni tuigire haha ungiona mbea kiria nguo mbea ndiriaga nguo kundu twathiite Pastor Samuel no tuku uiguaga tari andu maragera iguru mfatini ukoria ni ngai ni mbea ngai Kari ujo ne bia cia kawe utangigikoma. Nginya ukigwa ta ngikugwira wiuriri. Na ingi iratheka ikamuthekerera. Cigamba ukigwa cithi uguo. Ndandu kumatire na ihenya. Aca. Ni kinyate ndariga woru. Bia no ne ngikuwira wiuriri. Ai, akire kindu kire. Icio ne bia cia kawaida. Aca. Icio cia kawaida no ngituria family yo kumaragia na hau. Yahota gucemania na mathina maingi muno. We koreciria tukomete ku hindi iyo. No na thingiro ria tukomete kuko ikomete haria ngaharia hena ki ni ria muthia kundu gicagi-ini ati ukorwo ni thina kana ni thina urahu yuni ku na nikionaga mbea ri no nginye etige yenja nyumba ground no nginye ya benje tondu kuria wakora kwina marima nyumba ici cia guthingwo na ndoro urakiona mwanya hari urakiona utheri no nginya ya thahie ground okay yambe thahie tiri waku nigetha riu kumanege na haure Satan one hakurugama tondu tugie no amba gutuma indo icio mbere nigetha one hakurugama tondu Satan ndangirugama handu hatari hathahu na nikio okohe kindu Ngai eraga Israeli matikare indo icio ciothe mbea ndinoho nyoka indo icio ciothe ciakoragwo cithahu nicio Satan indo icio ciothe cithahu nicio Satan yahothagira kumonita miturire itu na Satan ni oyuguo na ikio njugaga okohe kindu Satan yekaga Simon ni arutaga wira na hinya wake wothe no ithio ndo Ngai ni ndo akohorie to maundu ta tutu ukora kumaragia na hauri ni turatorio ni to maundu tutu tondu Satan kirekaga ri kiuke Ngai kiugaga ni ithe wa ugi koguo ri ahothagira twara tutu kumanagia na hauri ukona ni anyita muturo waku na kumana hau ni wahinyirika ndaigire haha mbea ndiriaga nguo no ngiona mbea kiria nguo menya yari ha na yari aniki ongiona mbea kiria na guku mbere kumanagia na hau no kuoneke mbea kiria nguo na haha mbere kuona ni hau kumanagia na hau kwina roho otharia thiini wa family eni ingiria muhuko mbeca wende muranwo ona twakiugire haha mbea ndiriaga mundu no kora nginya kundu mbea iraria andu na toigwa ati twera gwatirite ni acucu ati mbea ria mundu akihuhaga ni maheni ni ngoma ngome ngikure ndungigwo tari kiroho-ini ati ria mundu akihuiriguo tweragwo no kora mbea rite moko guku kwa njeria guku irore kumanagia na hau identity yaku ni yathie ukorage kiria ditira kumanagia hau mark ciaku micora yaku ya maguru ni hathie oguturo modite gukure guothe wathie oragie nikigutumaga ndi guku ni ndagiekaga ndi mure mune giekaga ndathire Saudi ngigiekaga ni kumanagia na hau no arigwo maguru ni mbea makinya maku ni manyitirwo kumanagia na hau ri ucokaga kumonito wathie wandikwo handu nduikaraga na ndinegene ciothe tondu mbea ndiriaga uguo ungiona mbea kire na guku na thutha ni roho agiconoko kumanagia na hau ungiaga kumenya no uturi uconokaga tondu ni ihuthikaga na njira muthemba ta ucio riu Julia tiri Pastor Sam tondu uga nyamu ici ciothe ciaritwo ni Ngai citikario nicio citumonitaga ri yaria mariaga ni ngoma tondu tariu ciaire ni mariaga nginya ciura ri na nyoka ri aria mariaga ri acio no mahuthike muno ni Satan no mahuthike Simon tathomira ri tugithie na mbere Arabi 11:29 Arabi 11:29 thiku ici ndina Bible njega muno ha Pastor Sam ino Arabi 11:29 nini uguo maundu ma Arabi 11:29 aya ikuga atiriri nacio nyamu iria iri mugiro hari inyue thiini wa nyamu ciothe iria itambaga o iria itambaga guku thi ni ici murunguru taberia 28 nigetha tunyite pore Arabi 11:28 ningi mundu uria ugakua kiimba kiayo ni agathambia
nguo ciake na atinde agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ nyamũ icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Kĩimba gĩake rĩu nĩ kĩimba kĩa nyamũ icio thiĩ na mbere ũguo ndwagĩrĩirwo kũhutia nginya kũhutia Eh, kĩimba kĩu tondũ kumanagia na hau rĩ nĩ hagũthahia na tuge atĩ caitani arũgamaga handũ hothe hena thahu caitani arũgama handũ hothe hena gĩko koguo angĩkorwo ũguo ũraiga rĩ nĩkĩo gĩatũma njuge ũguo rĩ arĩa nao marĩaga rĩ no makore kumanagia na nĩ ota ya caitani koguo hau nĩho caitani arũgama harĩo nacio nyamũ iria irĩ mũgiro harĩ inyuĩ thĩinĩ wanyu ciothe iria itambaga o iria itambaga gũkũ thĩ nĩ ici mũrũngũrũ nĩ mũtũ mũrũngũrũ na mbĩa nĩ mũtũ ũcio rĩu mũrũngũrũ na mbĩa na kĩng'ang'i o ta ũrĩa kĩruka gĩacio gĩtariĩ o rĩu nyamũ iria ciothe ihana ta kĩng'ang'i na iria ihana ta mbĩa indo icio ciothe cirĩ thahu na nĩkĩo tuge nĩcio caitani ahũthagĩra ngara nginya njagathi nĩ hũthĩkaga kũmonita mĩtũrĩre itũ kwanza gwĩ tũngĩ tũtambaga gũkũ rũthingo-inĩ na hĩndĩ mũtumia wakwa erĩgĩte atĩ gũthiĩ kũhoya geko kau na nĩ kahũthĩkaga ũru mũno hĩndĩ athiĩte atĩ kũhoya athiĩte gũkahoya atĩ kwene atĩ goke karĩe nyenje gwitũ kwĩna nyenje atĩ gũthiĩ gũkahoya athiĩte kũhoya atĩ akarehe nĩ ageretie tondũ karĩaga nyenje atĩ nĩ karĩaga nyenje ngĩmũria atĩrĩrĩ ngĩgakora kĩnje gaka heirwo nĩ mũtumia ũngĩ atĩ nĩ karĩaga nyenje na tũgeretie kũhũra nyenje rĩu agakuire atĩa kĩigwo karatathi ngĩgakora kwanja kaigĩte hau atĩ nĩ gekũnina nyenje twageretie kũhũra nyenje ciarĩ gwitũ ndawa ikarega gũkua rĩu akĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ nĩ karĩaga ngĩmwĩra warehe ngoma ona kaba nyenje iria twĩ nacio rĩu warehe ngoma thĩinĩ wa family warehe ngoma mwenyewe thĩinĩ wa family indo icio nĩ ihũthĩkaga rũruka rũu nginya njagathi icio nakĩo gĩtũma ngorwo atĩrĩ njagathi rĩ ĩnyitagĩrĩra na moko mayo na nĩ ikaraga thĩinĩ wa nyũmba cia thamaki ũmenye nĩ ithuĩ athamaki njagathi itirĩ na kanya nĩ tiagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba citũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba citũ tondũ nĩ ithuĩ twakĩte njagathi na indo ciothe itakĩte indo ciothe itarĩ cia Ngai itiagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba ciacio ona njagathi niĩ ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũikara gwakwa ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũikara gwakwa nyoka ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũikara gwakwa nyoka ndwagĩthi mũno ndinoho ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũikara gwakwa kĩũra gĩtirĩ kĩhoto gĩa gũikara gwakwa ona kĩngĩnyitĩrĩra njagĩrĩirwo nĩ gũkĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ ihotaga kũmonita indo icio nĩcio ikinyagia mohoro wahota kuona nĩ njagathie nyũmba nĩ gacagathi kau rĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ gatene hanini rĩ ũrĩa mũndũ okagĩra kũhoya thake na kanyamũ kau nĩ gakoma ona kagambaga no ũrĩa mũndũ okagĩra kũhoya thaa kenda tũgokĩra wakia thitima ngĩkona ikiuga gakama rĩu no menya rĩu ngĩkoretwo tũkĩaria maũndũ maya ma monitoring spirit ngĩkaringa ndakaringa rĩ mwĩrĩ ũkĩũra ndiawonire ngĩona mũting'oe na kanyamũ gau karehire hathara nyũmba tondũ rĩu nginya ngĩthiĩ gũkakinyĩra ndakorire ndagũithia dispenser maĩ mothe magĩitĩka rĩu rĩ tũgĩciria kagwa itĩ-inĩ reke twambie kweheria itĩ reke twambie kũrutania kapeti ndiakonire no kamũting'oe ndonire andũ magũkĩrĩte kũhoya thaa kenda rĩ tanjĩra mũgĩgabangutha maĩ mũcokanie nyũmba nĩ thaa cigana ona mahoya mau matiahoekire ĩyo ti ngoma nĩ ngoma nĩ gũkĩire karokũgwĩra nĩ karĩ kangwĩra ũtukũ itarĩ cati ũguo kaumĩte harĩ igũrũ gakagwa gaoka kangwĩrĩire mwĩrĩ nĩgakahana kagunyũ kanyamũ nĩkaiguaga to ũkaigua kahana to na karĩa rĩ karĩaga kangĩrĩa nginya nyenje icio tũrĩ karĩaga nyenje rĩ karĩaga kamba gũkua ta ithaa ũguo kahũna rĩ keagaragia hau kaiga nĩ gakuo na nĩ caitani nĩ ahũthagĩra tũnyamũ tũu nĩ koru mũno kwanza kũmonita mũtũrĩre itũ wahota kũrigwo nĩkĩ maũndũ makwa marathiĩ ũru wahota kũrigwo nĩkĩ kĩratũma ngĩe na rejection nĩguo nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ nĩ kanyamũ kau na ndinaiga nĩ tuothe caitani nĩ atũhũthagĩra mũno thoma hau thiĩ na mbere haya icio nĩcio reke njokere haha na haiya nĩguo hena maũndũ na mbĩa
na king'ang'i ota uria kiruka giacio gitariĩ rĩu arĩ atĩ na gĩthinyaku gĩthenyũka gĩthenyũka rĩ gĩthinyaku nĩ gĩthenyũka gĩthenyũka nĩ kanyamũ karĩa kahana nyoka rĩu rĩrĩa gĩgĩkũyũ nĩ gĩkũnjũraga tondũ wa rĩrĩ ngwĩre arĩ gĩthinya gĩthenyũka nĩ kanyamũ karĩa kahana nyoka mũtwe nĩ wa njagathi nĩ karĩ tũmagũrũ nĩ kanyamũ karĩ tũmagũrũ na kĩgurumũki na njagathi ona ihũthĩkaga na gĩcagathi kĩrĩa kĩa ndwaro-inĩ cia mahiga kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrĩa tuonete Malindi ona gĩcagathi kĩu gĩkĩra mahiga-inĩ kĩho kĩnene inyamu ici nĩ ihũthĩkaga kũmonita mĩtũrĩre na kĩmbu chameleon nĩ chameleon ĩkĩhũthĩkaga mũno na ĩkĩonaga nĩ cenjaga na wa kerĩ rĩ nĩ ihũthĩkaga kũrehe ndirĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na gũcenjia maũndũ gũkũ thĩinĩ wa bamĩrĩ kũrahĩ na maũndũ mega no kumĩragia na hau mũtumia ona nĩ acenjia nĩ aumba mũthuri ndauma na hũru na nyamũ ici ciothe pastor wakinyamũ iria ciĩ thithi iria ciothe ciragwetwo haha na nĩkĩo njugire haha nĩkĩo gĩtũmaga witchcraft mahũthĩkaga indo ici tondũ nĩramenya atĩrĩ o rĩmwe rĩ Ngai nĩ aciregete koguo moyaga kĩrĩa gĩothe gĩ thahu tondũ nĩgetha kĩhote rĩu kũrũgama kũrĩa gwĩ thahu nĩgetha Saitani one kũndũ gwa kũrũgama na nĩgetha kumanagia na hau rĩ foto ĩhingũke Saitani ndangĩhota kũrũgama handũ hatarĩ na thahu no nginya ambe athahie ground rĩu na tareke ngwĩre ũrĩa tugaga nginya huko ũngĩona nginya kũndũ huko iratũra mĩgũnda-inĩ kumanagia na hau rĩ mũgũnda ũcio nĩ rĩ kĩrumi kana ground ĩyo rĩ nĩ gũthahio ĩrathahio thoma hau kĩenda kwanza haha kĩenda harauga atĩrĩrĩ icio nĩcio icio nĩcio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria itambaga thĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgacihutia rĩrĩa irĩ nguũ-rĩ agatinda agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwainĩ na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩkagwĩrwo nĩ nyamũ ona ĩrĩkũ ya icio hĩndĩ ĩyo ĩkuĩte nĩ gĩkagĩa mũgiro ona kĩngĩgakorwo nĩ kĩndũ ona kĩa mũtĩ kana nguo haya kana rũa kana ikonia ona kana kĩngĩgakorwo nĩ kĩndũ ona kĩgĩa kũrutwo wĩra ona ũrĩkũ nakĩo no mũhaka gĩgatobokio maĩ-inĩ nakĩo gĩtinde kĩgwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwainĩ na thutha wa ũguo gĩcoke gĩtuĩke gĩtheru haya ũguo na nyamũ ĩyo wamĩũraga ndwagĩrĩirwo kũmĩnyita na guoko na nĩkĩo gĩtũmaga kuone Saitani rĩ kumanagia na hau nĩkĩo tugire ũngĩoya nyoka ĩyo tuge nĩ woraga rĩ tuge gĩthenyũka no woraga rĩ nĩkĩ weka nĩ gũthahia wathahia na kumanagia na hau rĩ Saitani kĩrĩa eka rĩ nĩ ona hakũrũgama na kumanagia na hau rĩ we mwenyewe rĩ ndonahoera nyũmba yaku ndonatakasa ũrendenda kuga ũguo ndona dedicate nyũmba yaku ndohanoitega nyũmba yaku na kumanagia na hau rĩ nĩ gũkĩndio ta ici igĩkuĩra kũu tuge ona tangi mbĩa nĩ maita maigana ona tũragaga mbĩa nĩ maingĩ nĩ maita maigana tũragaga nyenje hakuhĩ o mũthenya thĩinĩ wa nyũmba ici no kamĩoya no gate koguo kumanagia na hau kĩrĩa weka nĩkĩ nĩ wathahia nyũmba yaku na kumanagia na hau rĩ nĩkĩ weta nĩ maroho weta na kumanagia na hau wambĩrĩrio gũtharũkĩrwo na kĩo tuga okũhe kĩndũ mũndũ ũguo nĩ gwĩka caimo na mũrori witũ haha ndũguo nĩ kũnina mweri ũmwe ũthirage ũtarĩ wanoiti nyũmba yaku wagĩrĩirwo nĩ kuoya maguta na kumanagia na hau ũmahoye caimo ũthiĩ wanoiti nyũmba yaku ũthiĩ wanoiti studio teno tondũ ndũĩ kumanagia na hau rĩ nĩ indo cigana ithahĩtie thĩinĩ wa studio ĩno ndũĩ nĩ indo cigana Saitani arehete gũkũ na ikambĩrĩria kũmoneta kumanagia na hau ũcoke ume na kũu ũke ũingĩrĩte thĩinĩ wa studio ĩno na ndũĩ ona ndũnatinda ũkore kumanagia na hau nĩ gũthahirio na kwĩ magongona marutĩirwo kũu na Saitani kumanagia na hau arĩke mission ciake na athiĩ rĩu ũrĩingagĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku ũkarigagwo nĩ kĩniĩ nyingagĩra gwakwa ndĩna thayũ ngakora ndĩna kũbũra ndĩna thayũ no ndaingĩra gwakwa rĩ gũtirĩ thayũ nĩ indo cia mũthemba gwaku rĩndĩ nĩ gũthahu gwaku already kwĩna sacrifice Saitani arutĩire kũu nĩ athahĩtie nguo ciaku ona nguo tũkĩoyaga nginya nguo we nĩ ũrona nginya nyenje cingagĩra nginya mĩhuko nguo yaku ũkarigwo atĩrĩ nginya nyenje atĩ nĩ irarĩa nguo hĩndĩ gwakwa caimo kwarĩ na nyenje ona mũrori haha ũngĩmũria haha nyenje irarĩa atĩ nginya nguo nyenje ikarĩa nguo
othie wikirite oguo ona nduna mihoera nginya nguci twikagira sai motwagu ni kumihoera ithu tuikarie muturire wa kawaida tonaka maundu mothe ni kawaida ona tanjira pastor Samuel atiri wi gwaku ri hari hoyagira ri ni woraga nyenje kana mbia no thie na mbere kwihingira hau na wamenyita oguo wamite wi muthahu utangihota gwitherithia kumanagia na hau utangihota kuhoya utangihota kuhoera moko mau maku kumanagia na hau ri ugutinda wi muthahu na kumanagia na hau ri saitani ri ni ona handu hakurogama gwaku nigetha kuhure niguo riu wagu ndenda kuga uguo nigetha njira mwiroreri witu haha wagu ni guikaranga hanini anoiti nyumba yaku hoera nyumba yaku hoera indo ciaku hoera ciana ciaku hoera muturire waku thomera riri niguo Isaiah 59:14 haria tukwaragia horo wa mbũmbũĩ Isaiah 59 tuigue horo wa mbũmbũĩ nakĩo njugaga nyenda kũrĩa maũndũ marĩa me Bibilia-inĩ okay Isaiah 59 kwambĩrĩria mũhari wa 4 59 kwambĩrĩria 4 ikauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mwĩtania na ũthingu na gũtirĩ mũciranĩrĩri ũcirana igĩrĩra na ma mehokete ũhoro wa tũhũ na makaria ndeto cia maheni mahana ta mahuma kĩũnũhu gĩkĩ gĩkũyũ na magaciara waganu ningĩ maikaraga ta makomereirie matumbĩ ma nduĩra na makamba mitego ta rurenda rwa mbũmbũĩ koguo kiria rurenda rwa mbũmbũĩ niki ni mitego webs ni mutego koguo ungiona mbũmbũĩ rurenda rwa mbũmbũĩ menya kwina mitego saitani arageria kurehe thiini wa family na macoka thoma hau kienda makengiritania kethome rĩrĩ akĩnyambĩrĩria ha ithanoi aya nĩ ithathatũ no rĩrĩ rũrenda rũu rwao rũtigatuĩka nguo ona kana mehumbe nguo na ũndũ wa wĩra wao ũrĩa marutaga mitego yo yao rĩ ndĩgatuĩka nguo kana mehumbe rũrenda rũu rwa mbũmbũĩ koguo rũrenda maita maingĩ ũrĩa tugire thĩinĩ wa mbũmbũĩ web nĩ rũrenda nĩ mũtego nĩ network ya saitani okay tathomera rĩrĩ roho wangi roho wangi rĩ thomera Koherethu 11 Koherethu tondũ flies nĩ direct Satan kingdom nĩ Koherethu ĩna Koherethu ĩrĩ hau kĩanda Koherethu cigana 11 Koherethu 11 oe ni abok ĩno Koherethu 10 kwambĩrĩria 1 atĩrĩrĩ nginguo rĩ nĩ itũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru nginguo rĩ nĩ itũmaga maguta Biblia ingĩ ũrĩa ciugĩte manungi wega maikie kĩhera kĩũru koguo saitani ũngĩona ngirĩ thĩinĩ wa family rĩ irehaga gĩko thĩinĩ wa family wa kerĩ rĩ nĩ irehaga nĩ irehaga rejection nĩ irehaga mũnungo mũru thĩinĩ wa family nĩguo koguo ũngĩona ũrĩa tugire haha kwĩna roho wangi menya kwĩna roho wa rejection wa kerĩ nĩ irarehe gĩkuũ wa gatatũ rĩ nĩ irehaga mũnungo mũru thĩinĩ wa family ũguo noguo ũkĩgu mũnyinyi ũmamagĩrĩria ũgĩ na gĩtĩo ũguo nĩguo ũkĩgu ũrĩa mũnini koguo okorwo he kĩndũ kwanja gĩthũkagia ũgĩ nĩ ũkĩgu ũkĩgu ũkomagĩrĩria ũgĩ tondũ nguo ĩrehaga mũnungo mũru kana ũthũkagia maguta manungi mega ũngĩona ngi saitani ũrĩa ũtugire gĩtũmangi thĩinĩ wa family kwĩna maũndũ ũrenda gũthũkangia thĩinĩ wa family kwĩna gĩko kwĩna maguta ma gũtonga kwĩna maguta ma gũtherema kwĩna ũtonga kwĩna maguta ma ũtonga thĩinĩ wa family ĩyo no kĩrĩa saitani areha rĩ arenda kumanagia nao athũkie ekĩre mũnungo mũru thĩinĩ wa family ũmũthĩ nĩ family tũrarĩria haha na ciũrĩte ngi cia njohi ũmũthĩ nĩ family cigana ona tũrarĩria haha na saitani atũmire ngi nguo kũu family yarugamite wega ihiko ciarugamite wega kumanagia na hau ri ikirehe mũnungo mũru ũkoraga ciana na gũkũ ikiũrũra nĩ tondũ nĩ kwagĩire ngi nguo tondũ saitani nĩ ahũthagĩra ngi kũ destroy mĩtũrĩre itũ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ
nä gå thomera thä inä wa Isaia 7:18 Isaia 7:18 Isaia 7:18 ngini roho wa gä kuå raga maå ndå Isaia 7:18 irauga atiriri na nä gå gakinya atirä atä må thenya å cio Jehova nä akoigä ra ngi iria irä o må thia-inä nä ageka atä a tacokera hau nä akoigä ra na nä gå gakinya atä rä atä må thenya å cio tathoma Pastor Sam kethome yakwa Isaia 7:18 hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ akahuhĩra ngi mĩrũri nĩ akoigĩra ngi rĩu ĩno yugĩte nĩ akoigĩra ngi iria irĩ o mũthia-inĩ kũna wa njũĩ cia Misiri mĩrũri nĩ akaigĩra ngi mĩrũri na ĩno ĩiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ akahuhĩra ngi mĩrũri aciĩte kuma tũrũĩ-inĩ twa kũraya twa bũrũri wa Misiri na ete njũkĩ iria irĩ bũrũri wa Ashuri nacio ciothe nĩ igacoka cikare kĩharũrũka-inĩ cia mĩkuru na mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga na ihinga-inĩ ciothe cia mĩigua na marima mothe ma maĩ kuonania atĩrĩrĩ ngirĩ nĩ roho ngi nĩ roho na kĩo Jehova raiga atĩrĩrĩ na nĩ gwakinya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ Jehova nĩ akahuhĩra ngi mĩrũri aciĩte na kumanagia na hau rĩ cimũigue na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ haha ngi nĩ roho ngi nĩ gũtũmwo itũmagwo na angĩkorwo Jehova nĩ arahota gũciĩte na mĩrũri rĩ toguo yakuĩra iga rĩ nĩ agaciĩta rĩ ona aganga rĩ ona cio chawi rĩ nĩ maciĩtaga agaciathĩrĩria thiĩ gwa Caimo we ngi ũthiĩ ũgathũkangie biacara ya njoki we ngithi ũgathũkangie biacara ya Kĩmani we ngithi ũgathũkangie biacara ya Siro nĩguo tondũ nĩ itũmagwo ngi nĩ roho na ũngĩona ngi gwaku nĩ roho itirehete oro ũguo nĩ kũrĩ kĩrĩa ciũkĩte nĩ irehete gĩkuũ nĩ ciũkĩte gũthũkangia nĩ irehete rejection ndinoho thomera thĩinĩ wa Psalms 58:8 thaburi thaburi nĩ roho wa ũhũthũ nayo thaburi 58 inyanya ĩkuga atĩrĩrĩ marotuĩka ta ndinoho ũrĩa ĩtwekaga marotuĩka ta ndinoho ũrĩa ĩtwekaga gũtweka nĩ gũthira gũthuthĩka ũrathiĩ ũthirĩte ũguo mũndũ warĩ na ũtonga ũgathiĩ ũthirĩte ũguo ũgathira o ĩgĩthiaga ũrĩonaga maũndũ maku no marathiĩ o kahora ũgakora warĩ mũtongu no kumĩra nginya hau roho wa ndinoho rĩ ũgakora roho wa ndinoho rĩ ũthiaga ũtuĩkĩte ũthiaga ũthĩnĩte rita rĩa mũico rĩ ũgathirĩra barabara-inĩ ndinoho nĩ roho wa ũhũthũ wa kerĩ nĩ roho wa slowness nĩ roho wa kahora ti na ihenya o kahora ũrathiĩ ũthĩnĩte kahora ũrathiĩ ũthirĩte kahora kĩhiko gĩaku kĩrathiĩ gĩthirĩte o kahora ndinoho nĩ ĩhũthĩkaga ũguo Psalm 58:8 scorpion snake spider 58 thomera Luka 10:19 Luka 10:19 tondũ scorpion rĩ na nyoka na mbũmbũĩ nĩ demons Luka 10:8 no ambĩrĩrie 10:8 Luka 10:8 ĩkuga atĩrĩrĩ nake akĩmera atĩrĩ nĩ nyonete Shaitani akĩgwa ta rũheni rumĩte igũrũ nĩ nyonete Shaitani akĩgwa ta rũheni atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ nĩgetha mũkinyagĩrĩrie nyoka na tũng'aurũ ona tũng'aurũ ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru ona atĩa ĩndĩ tigagai gũkena nĩ ũndũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ na mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ one Kristo rero ũguo nĩkĩo tũiga atĩ kang'aurũ na nyoka rĩ na mbũmbũĩ rĩ nĩ demons na nĩkĩo Jesu arera arutwo ake atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyagĩrĩrie nyoka thĩ mũgakinyagĩrĩria tũng'aurũ thĩ nĩ ndĩmũhete wathani na angĩkũhe kĩndũ twaguo nĩ gwĩka Caimo
indo ta ici ciagu nä gå korwo cirä rungu rwa makinya maitå twagä nä gå cikinyangä thä wona nyoka spirit ya nyoka wagu nä kå mä kinyangä thä one ndwagä nä gwä tigä ra wä na hinya na wathani wa kå hota kå mä kinyangä thä tondå tå twä gwaku mwarä wa ithe witå wä na hinya na wathani tå kinyangä thä ngicio ci gwaku wä na hinya na wathani cikinyangä thä nyenje icio ci gwaku wä na hinya na wathani mbombo icio ci gwaku wä na hinya na wathani tondå indo ici nä symbolic ya demons na nä kä o kristo ramwä ra nä ndä må hete wathani mwathage tå ng'aurå må tå kinyangä thä må kinyangä rie mbombo ä thä må kinyangä rie nyamå cia thä tondå nä demon frogs roho wa ciå thomera Revelation 16:13 Revelation ni kuguririo ni ibuku ria mwisho na nä ngwenda kwä ra må ndå ratwä ra katä haha rä Simon tå rä å ka hango tå thomithanie Biblia na å nyite wega haha niguo ibuku rä nä rä hä ngä caga andå må no ibuku rĩa Revelation maya nä morathi na mangä ma må ti mahingu nwanyita koguo ibuku rä ndwagu nä kå rä thoma ta maå ndå maya me mahingu maya ici nä cioneki å yå nä å rathi warathä two mamwe nä mahingu no he mamwe matarä mahingu nä Johana rä u nä Johana no menya ronio egä thima-inä gä a Patmo niguo na kwä maå ndå mamwe mahingu thä inä wa ibuku rä rä na kwä maå ndå mangä makahinga niguo ta thome Revelation 16:13 Revelation 16:13 tondå kä å ra nä symbolic ya demonic uncleanness unclean spirit ningä ngä ona maroho matatå mathåku ningä ngä ona maroho matatå mathåku makiuma kanua ka ndamathia na kanua ka nyamå na kanua ka må rathi å rä a wa maheni na kanua ka false prophet matariä ta ciå å guo kä å ra nä kä ndå kä å ru matariä ta cio nä kä ndaiga matariä ta ciå ra na å må thä guo nginya nä ngwenda kuga å guo Saimo haha andå aingä prophet arä a mekuo nä å rathi å yå wa matå hå hå nä å rathi wa kä å ra nä å rathi wa ciå ra nä å rathi tå nua twarä tå rauma gä ko tå nua twitå tå nua twa andå a Ngai twagä nä kuma ciugo theru ti matå hå hå tondå matå hå hå nä roho wa kä å ra Simoni no å rathe haha no warie kiugo kä a Ngai haha njuge gä kä nä kä å ra kä raria maya nä matå hå hå ma kä å ra å yå nä roho wa kä å ra tondå nä wagå nä kå menya roho wa kä å ra na roho må theru wa Ngai akä aria niguo å kiuga atä a mahanaga ta kä mahanaga ta nini ciura amu macio nä maroho ma ndaimono maringaga ciama amu macio nä maroho ma ndaimono maringaga kiama goja kuonania maroho ma demons na nä njä raga andå haha Simon ndwagä nä gå ka kwenjä tä kia tondå ciama nä ciaringä ka na ndiå nä werire andå atä kiama kå ringa kiama nä qualification ĩmwe ya kuonania nyumĩte kwĩ Ngai kå ringa kiama ti qualification cia kuonania nyumĩte kwĩ Ngai na haha nĩho Saimo andå a Ngai mahenagio haha nĩho andå a Ngai mahenagĩrĩrio nĩ ciama Saimo ingĩũka haha ninge kiama ona hoya mũndũ ariũke haha Saimo ti kuga nyumĩte kwĩ Ngai ingĩũka haha thiome ingĩũka haha njerie kiugo kĩa Ngai na ndĩgĩtaũre maandĩko maya ti kuonania nyumĩte kwĩ Ngai no ngorwo ngĩringa kĩama na roho ũyũ wa kĩũra no ngorwo ngĩaria na roho ũyũ wa kĩũra no andũ aingĩ kĩrĩa ũmũthĩ mahenetio nĩ ciama na nä kä rona nginya kanitha-inä iria tå hunjagia andå aingä mateng'eranä na ciama no matiteng'eranagia na Ngai andå aingä mateng'eranagia na kå ringä rwo kä ama no matiendaga gwetha kiugo kä a Ngai no rathi to nä wahinga no werire andå guo Saimo ngä ka haka ndamathi getegetagia mwaki Saimo kabaraå rä gataringaga kä ama agetia nyoka na nyoka kauma akaiga rũthanju thĩ rũgatuĩka nyoka na ndiũ nĩ werire andũ guo na tondũ andũ mendete ũguo matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩkĩo na Saitani aingĩrĩte ũguo ohoro wa kũhinga ciama andũ kũrĩa guothe kwaringwo ciama magathiĩ andũ kũrĩa guothe ndũyũ na aganga nĩ maringaga ciama ndũyũ nginya wachawi nĩ maringaga ciama tondũ andũ marenda ciama no andũ matirenda Ngai na nĩkĩo na nginya andũ makiuma kanitha andũ makiuga atĩ kanitha gũtirĩ ciama tondũ andũ marespect ciama no matirenda Ngai kumanagia ndagĩka ĩno inyuĩ mũratwĩrorera haha tiga ona ũrathi ndoka ndaratha haha ndiũ nĩ werire andũ atĩ ũrathi wahinga nĩ wa Ngai Saimo gũtakĩrĩ mũndũ wonaga he kĩndũ kĩmwe Saitani akoragwo nakĩo tũmetaga third eye rĩ nĩ ritho rĩa gatatũ na nĩrĩo devil worshiper mahũthagĩra nĩrĩo agent a devil worshiper mahũthagĩra ritho rĩa gatatũ rĩ nĩrĩonaga maũndũ na ritho rĩu ti kuga atĩ nĩ rĩa Ngai na no rĩone maũndũ haha na no rĩone
nginya ore gugakorwo kuhana rucio ni sai muitare muhonoku ni ndamenyaga rucio gugatinda atia ngacemania nao na ndiere muhonoku na ndie ndiukaga kuga guo haha nigetha ki no mbere nginya Westgate itanahurwo na ndiere muhonoku ndi njohine ndarotete na ngera mundu uria ndona Westgate hahana na tugu ati ndaumite kwi Ngai asa ni roho uyu wa ciura ni familiar spirit ni menyaga maundu familiar spirit ni ringaga maundu no ndiumite kuri Ngai na andu matige kuhenio haha ndoka ndaratha haha ati tondu rathino wahinga to nginya ngiko Pastor Samuel umite kwi Ngai kiugo kia Ngai kiugaga ona vi wothe ni uthimo na kiugo kia Ngai niguo na undu wothe ungiuma nja wa kiugo kia Ngai undu ucio ni matoho ma Farao ni matoho maya ni maroho ma kiura mau maringaga ciama na makaguciriria andu maya mandama ni meretwo ni makaratha ni makahoyaga miaki ikauma iguru na makahoyaga tondu nginya gwitia mwaki ti qualification yakwa ni Pastor Samuel umite kwi Ngai no kiria Simon ngiuka haha jari rucio ni gugakorwo na ngari ikagwa yagwa riu ni mukandua Ngai ona ni gutiaga maundu macio ngari ni igwaga ati rucio Simon riu ndari maundu macio ti kuona ni anyumite kwi Ngai na andu matige kuhenio twi matuko ma kurigiriria na ngikohe kindu ciama ikuringika itaumite kuri Ngai ni matuko maya tondu Saitani ni andu marenda kiama andu matirenda kiugo kia Ngai andu matirenda Jesu andu marenda kiama andu marenda kuigua maundu maria marenda no matirenda kuigua maundu maria Ngai arenda na tokire haha kwaria maundu maria Ngai arenda tutiroka kwaria maundu maria uraigua kwenda kwaria we uria menda twarenda kwaria kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai kio ne muoyo na tuigua kiugo gike kia Ngai ri ni kihota gucenjia no andu matige kuguciririo ni roho uyu wa kiura niguo Simon Bobo iri uria tugire ni network okay ni huthikaga rurenda rwa Bobo ni ruthikaga ta network ya demon ya Saitani niguo koguo ungimiona nyumba no kwina maundu Saitani kwina network gwaku ya maundu ma demons rurenda webs icio cia Saitani thomera Job 8:13 ayufu Job 8:13 o hau mutikathethuke kuria ifu koragwo wahituka thimo thaburi thimo thutha tumeta mafuku ma ugi mandikitwo ma ugi mau ri thutha wa thaburi Job 13 Job 8:13 8:13 noguo njira ihana ciaria othe mariganagirwo ni Murungu nikio kirigiriro kia mundu utatite Ngai noguo gigatoma wirigiriro wake ni gutuika ugatuika o gatagati mwihoko wake ri no tarurenda rwa Bobo hatire mwihoko na network yake mundu wothe utare Ngai ri network yake ri ni gutuika igatuika tondu ithu mundu wothe twihokete Kristo ri ithu tukoragwo na network na Kristo twaragia maundu maiguru twaragia maundu ma kiroho tondu network Kristo ni amatuine no mundu wothe utehokete Ngai ri network ri yake ri ya rurenda rwa Saitani ri ni rurenda rwa Bobo na network iyo ri ni gutuika ngetwikaga ithu na yani network ihuthu muno ni network ihuthu muno ithu area citu ndore maigiro iguru ri area citu siguru muno gutire ona andu nduma matingiota gucituanga niguo network citu tondu network citu ni cia kiroho ni cia mwathani no andu agukuthiri andu a demons ri network ciao ri ni rurenda rwa Bobo ni network itwikangaga na toka gutuanga connection ciothe cia Saitani network ciothe cia Saitani thiini wa family yaku ni twacituanga thiini wa ritwa ria Jesu njukiri ni roho uria tugire haha ni roho wa ni roho ni ungiona njuki ni barabange njuki ni bangaga muno na tugire haha ni gutharikira itharikagira na tugire ni roho wa bara Psalms 1:18-12 thaburi 1:18-12 1:18-12 guciria aikorwo tukaheo muoyo ni maita maria mundu athomaga Bible ni ndi muoyo riu weri muthenya umwe ndigithomaga Bible we wagirwo ni kuma haha utwikite muhunjia tondu we wi kirathi niguo turaguthomithia kiugo kia Ngai haha niguo
Oguo thomaga Biblia wau nä kå mä nyita å guo Nĩguo. rä u agu nä kå mä å gaikara å guo ona kä roto karotaga niguo o kä mä thoma cianjagĩrĩirie cianji nĩ cianjigĩrĩirie o ta njũkĩ thå ciakwa reke nyambĩrĩrie rĩrĩ 11 kũhĩtĩrĩria nĩ ciahĩtĩrĩirie ĩni o kũhĩtĩrĩra na tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jehova nĩ kũheria ndaiheririe rĩu ici nĩ thũ cianjigĩrĩirie o ta njũkĩ ciandigicĩirie o ta njũkĩ tondũ tugire njũkĩ nĩ roho wa kũrigicĩria ũngĩona njũkĩ igĩũka hau ũguo ciũkĩte hau ikũrigicĩrie nĩgetha ihote gũkũhũra arabu ciandigicĩirie ta njũkĩ rĩu ikĩre horu ta mwaki wa mĩigua rĩu ihorete o ta mwaki wa mĩigua tondũ njũkĩ ũguo tuge nĩ roho wa kũ-attack no nginya ikũrigicĩrie ũguo nĩgetha ihote gũkũhũra nĩgetha ihote gũkũ-attack na ndĩraria andũ ũmũthĩ ũguo caitani thĩinĩ wa family ciao rĩ arehete roho wa njũkĩ nĩ mũrigicĩrie kwĩna mbara ũrarũa ya ciana ciaku kwĩna mbara ũrarũa ya kĩhiko gĩaku ndoka gũtangatha rĩu njũkĩ icio ciothe roho ũcio rĩu ũhore o ta mwaki wa mĩigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩbango yothe mbara ciothe ikũharĩrĩirio nĩ tondũ wa mũtũro waku mbara ciothe ikũharĩrĩirio nĩ tondũ wa family yaku twatangatha rĩu iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ njũkĩ nĩ roho mũbange cibangaga mũno njũkĩ ũngĩona caitani gĩgũtũma njũkĩ nä kaå gabange na gatinambia gå bangwo haha ona å kä re andå marabangwo rä u mweri wena toka kå haragania mä bango ä yothe ä rabangwo må garå na ciana ciaku ä yo mä bango ä rabangwo må garå na kä iko gä aku nä twa mä haragania thä-inä wa rä twa rä a Jesũ gå tirä mä bango ä gå bangwo mwaka wa 2025 ä kå gacä ra thä-inä wa rä twa rä a Jesũ amen we rä u rä ngwä ciria atä rä rä thomera Deuteronomy ndĩkie tu nĩ kũgũthomera Deuteronomy 44 no maũndũ maya rĩ maũndũ mamwe andũ monaga tarĩ kawaida rĩ reke ti wega kũmoyaga na itherũ tondũ he maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ kana maũndũ twaragia gũkũ ta rĩu he mũndũ wahũrire thimũ he hĩndĩ twaririe ũhoro wa maroho marĩa mahinyagĩrĩria andũ akĩnjĩra akoretwo akĩrota kiroho kiramũkomera ũguo ũrĩa anjĩraga akagĩtagwo atĩa roho jinamizi kuma hau mũndũ ũcio after like 1 month nĩ acemanirie na maũndũ maritũ mũno tugaga kiroho kĩu ũrĩa gĩoka rĩ Simon gĩkũhinyĩrĩria ũguo rĩ kĩhinyagĩria maũndũ maku mothe ũguo mũtũrĩre waku tondũ gĩokaga kĩna ũritũ mũnene mũno gĩoka ũguo gĩa kũhinyĩrĩria ũguo rĩu nĩguo kĩhinyagĩrĩria tugaga ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ya thĩ mũno ya caitani he mbara ĩngĩ andũ arĩa marũaga mbari cia kĩroho ĩngĩ nĩ ya kũigua atĩ nĩ ũrerũka nĩ mata maragũita wahota kũigua kĩnyamũ kĩrauma tarĩ nda tarĩ kĩ gas kĩa mbata ĩyo yũka gĩkoragwo kĩina kĩa njini na gĩũkaga gũgũita nĩkĩo igua andũ arĩa marathire tondũ mũndũ ũcio ndararĩ mũrwaru na mũndũ ũcio nĩ akua ĩkoragwo ĩrebo ĩmwe ĩrebo ya kerĩ ya mbara cia kĩroho na kumanagia na hau rĩ wahota kuona kwĩ andũ ona ũmũthĩ guo wahota kuona uma toro wone kinyamũ kiu gĩoka tarĩ kĩbica gĩoka kĩbica kiu gĩoka rĩ wone kĩbica kiu kĩahingũka na wone haumĩre andũ mambĩrie gũgũita mambĩrie gũkũrĩp ĩyo nĩyo tũmĩtaga photo tondũ caitani ahũthagĩra photo nĩgetha gũkũ-attack amĩtũma gwaku ũtukũ rĩ yahingũka rĩ akahota rĩ gũkũ-attack ĩngĩaga kũhingũka rĩ wonaga kĩũndũ kĩu nĩ weigua mbere tondũ photo yayo rĩ ndĩnahingũka ĩyo tuga nĩ caitani mwenyewe werehe wahota kũigua ningĩ mbara ĩngĩ nĩ ta karũhuho ũigue thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ta rũhuho rũragerera matũ-inĩ maku Simon nĩ tũrũka kwaria haha nĩ ta kĩrũhuho kĩragerera matũ-inĩ maku ũraigua ta kwĩna rũhuho icio tugaga nĩ mbara cia kĩroho nĩ ta rĩrĩ Simon na mũndũ atũrore haha andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai rĩ mũgambo wa Ngai Simon no nginya ũigue na njĩra ĩno Ngai ndangĩũka kwarĩria ũguo kĩndũ kĩa mbere Ngai no nginya ambe akũ direct nĩ arakwarĩria no ngĩenda kũmenya nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai kĩndũ kĩa mbere mũndũ aiguaga tarĩ matũ make tarĩ ngengere tarĩ gakengere kĩrĩ kanyamũ karagwĩta ingĩkaigua kana ũngĩigua kanyamũ kau menya already Ngai nĩ arenda kwaria hamwe nawe wakĩrĩ wahota kũigua kĩwega kĩa Ngai wĩigua kĩũndũ kĩrohoka nĩ ta gĩthayũ tondũ Ngai akwarĩire no nginya ũgĩe gĩthayũ no nake caitani nĩgetha akũ-attack ambaga kũhũthĩra guoya akahũthĩra kũmaka ũkaigua na kũu nĩ kũrakinyangwo na tugaga ta rĩu ndithemba-inĩ andũ arĩa mararĩ ndithemba-inĩ
tugaga maita maingĩ ũngĩigua nginya gwa kinyango nginya thĩinĩ wa kĩrĩa wa mabati tiga kwenda gũcũthĩrĩria we thiĩ na mbere na kũhoya tondũ rĩu Satan arenda ũconnect nake kumanagia na hau rĩ agwĩkĩre mĩrimũ ona andũ aingĩ caimo nginya wonaga nginya icingi nginya wonaga nginya ciũra icio maita maingĩ mĩrimũ mĩingĩ yumaga indo-inĩ ta ici no tatue nyenje nyenje atĩ cioke gwaku nyũmba cioke irio-inĩ na ũcoke ũke woe irio icio ũke ũrĩe ndũnahoera na nĩkĩo gĩtũmaga tũcokerie irio citũ ngatho tondũ kumanagia na hau rĩ irio icio rĩ tokorwo citigire nyũmba nake Saitani rĩ akĩra mĩrimũ nawe woka ndũnacicokerie ngatho woka ũrĩte warĩa mĩrimũ nĩguo ona nguo gĩkĩra woka hoya nguo woka wathi wa mĩkĩra na tũtienda kwenderia andũ nguo haha toka gũkwĩra ma Saimo andũ arĩa maiyaga nguo tondũ kwĩ andũ maheagwo kĩbarũa nĩ Saitani gĩa kũiya nguo nĩguo wakora atĩ nguo yaku nĩ ĩrorire nguo ya mũthuri waku nĩ ĩrorire nguo cia thĩinĩ na wewe ũgacoka kumanagia na hau rĩ ũkapuza nĩguo ũĩ ciatwarwo kũ ũĩ ciathiĩ gwĩkwo atĩa ciathiĩ gwĩkĩrwo maũndũ moru ũcoke kumanagia na hau ũthiĩ woe nguo icio ũke ũciĩkĩrĩte ngĩe mũndũ kĩratũ gĩake kĩairwo kĩratũ kĩu gĩkĩũra rĩrĩa onire oka gĩkĩra rĩ aumbire mateke agĩũka gĩgĩkĩra ũguo akĩimba mateke ona indo ici cia mũtumba Saimo na nguo ici twagũra nguo wareherwo iheo wareheo kĩheo hoera wahota kũheo ciende worshiper nawe ũkĩugĩrĩre kĩrao kumanagia na hau ũkorwo gĩitwo kana wĩkĩre kuo mangĩ mekagĩrwo macoretwo dragon mekĩrĩtwo skeleton ta njĩra gĩkuo gĩkĩndagĩ skeleton kana nguo ethire yarutĩrwo magongona na kũu ũcoke ũke wĩkĩre tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Pastor Sam nĩ wega wa kũhoera indo niĩ he hĩndĩ ndarehirwo kĩheo nĩ mũndũ itagũgweta nĩkĩ haha kĩheo kĩu rĩ niĩ nĩ ndĩhũthĩra ya kũhoera kĩndũ na ũguo nĩguo ngũrĩte nginya kuma mũciĩ no rĩrĩa ndathire kũhũthĩra kĩheo kĩu kĩagũire thĩ na gĩgĩatũka can you imagine o immediately ndaruta ũguo rĩu wacoka gũikaikara wambia gũtaũkwo nĩ ũthiĩ ũgataũkwo nĩ mũndũ ũkamenyaga handũ hau ũguo the point ya kũrehe ũndũ ũyũ nĩ rĩrĩ Pastor Sam hĩndĩ ĩyo ngũrire atĩ he mũndũ ũranjĩrire wakomagĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu maũndũ maya tũraria gũkũ rĩ nĩ kũrĩ andũ matetĩkanagia namo biũ na akauga na kũu inyuĩ mũtindaga mũkĩaria Jesũ nĩ akuire na akenina maũndũ macio mothe no maũndũ maya tũraria ma mekuo na nĩ kũrĩ andũ ma experienceaga maũndũ macio na nĩkĩo gĩatũma ndirikane ũhoro wa mũndũ ũcio nĩkĩo ndagweta haha ũguo noguo tũraria ũhoro wa nyamũ ici haha na tũgathoma maandĩko-inĩ mũndũ nĩ ecirie no content tũthondeke the tũke haha nĩgetha tũgucĩrĩrie andũ maya nĩ maũndũ mekuo mũrata wakwa na angĩkorwo ndũrĩ wakorwo nĩ ũndũ tiga gũkomenti ũndũ wothe mũru tondũ ici nĩ mbara cia kĩroho ndakwĩra ũguo ta rĩu he mũthuri ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ Saimo rĩ hĩndĩ ĩyo wagweta kĩũndũ kĩu niona ndioĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩrĩa atĩ ũngĩigua ta ũrenda gũtahĩka rĩu ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ he kĩũndũ aiguaga kĩrauma haha ũguo kĩroka kĩmũcinĩte rĩu anjũragia nĩ experience yake kĩũndũ ta kĩu thaa ici nĩgetha nĩ hĩndĩ ndataũkwo no korwo nĩ ũndũ ta ũcio na ti atĩ nĩ mũrimũ enakuo na nĩ egũikara wega esawa biũ akaigua nĩ kĩũndũ kĩu kĩa ũngiuga nĩ kĩu ũndũ ta ũcio gĩkorwo gĩ spirit na tugaga nĩ aina ya jini ũigua kĩndũ kĩu nĩ kĩambata gĩoka kĩambatĩte ũkaigua kĩihũ nĩ ta kĩgas kĩihũra kanua ũgageria nginya kũmeria mata nĩ kĩahinga mũmero wa rĩera tugaga ĩyo nĩ level ya kerĩ ya mbara cia kĩroho tondũ mbara cia kĩroho ya mbere nĩ roho jinamis kĩu gĩa gũikaria kĩu gĩa gũkũrĩpa kĩndũ gĩũkaga gĩgakomera kuma moko maku gĩkeigĩrĩra ndũngĩhota gwĩ ona mwĩna mũtumia gĩgũkũnyitaga Saimo ndũngĩhota kũmwĩta ũkambĩrĩria ndũngĩhota kũmwĩta Jesus gĩgakũhinyĩrĩria na gĩakũrekia ũthamaga nginya ũrĩrĩ ũgeragia nginya ũngĩrocokia ũtoro ũcio rĩngĩ ũroaga kũhoya ũgĩkoma na kwĩ andũ amwe na kĩhota gũkũnyita nginya maita matatũ na maita maingĩ tuga gĩkũnyitaga rĩrĩa wĩna deal rĩrĩa wĩna biacara ĩrathiĩ kũibana rĩrĩa wĩna kaũndũ ũrathiĩ kuona mbeca nĩguo gĩũkaga na gĩoka no thiĩ ũtuĩrie mũno mwĩroreri witũ kĩngĩũka gĩgũkomere ũguo ĩyo biacara yaku ona ũthiĩ rũciũ ũrege kũhoya gĩũke nĩ aharagana maũndũ marĩa maku mothe ũguo gĩkũhinyagĩrĩria gĩgagũkomera ũguo gĩagũtiga level ĩyo ya gũkũhinyĩrĩria no thiĩ ũtuĩrie mũno gĩũkaga rĩrĩa wĩna kaũndũ na kĩhota gũka nginya ũtukũ kĩndũ mokaga gĩũkaga ũtukũ maita matatũ nginya maita mana na maita maingĩ gĩũkaga gũkũraga gĩtiũkaga gũgũcunia gĩũkaga gũkũraga no ngĩgakũhoya nyamũ kĩu kumanagia na hau gũtirĩ maũndũ maku ona mamwe makagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twakoma Saimo rĩ nĩngwenda kwĩra andũ kingdom ya Saitani rĩ
hingo nĩguo ĩrutaga mawĩra mao nĩguo no kũhe kĩndũ toguo nĩ gwĩka Saimo tugaga haha ũgĩthiĩ toro uga nĩ nderigicĩrie family yakwa nĩ nderigicĩrie roho wakwa na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai ndatangatha roho wakwa ndũkũhũthĩka ndatangatha roho wakwa ndũkũiywo ndatangatha niĩ ndikumĩra cicio-inĩ ciago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kumanagia na hau nĩ ndahoera nyũmba yakwa nĩ ndadedicate indo ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ maũndũ mau mekĩkaga ũtukũ maingĩ mekĩkaga ũtukũ ona hele mo kenyitĩte mũthenya gĩkanyita mũthenya na igua mũtumia nĩ kũhata arahata kĩu kĩngomerete nĩ ndĩona nginya mĩtũngi ĩgĩthiĩ aya muthenya ogure muthenya ndio na mĩtũngi egara yani kama video indo iragaragara mĩtũngi ĩgaragarage no ndingĩhota gwĩtana tondũ kĩnyamũ kĩu gĩũkaga gũkũhinyĩrĩria ũguo na gĩkorwo gĩkĩnjini gĩtiũkaga oro ũguo ona kĩu gĩa gũgitwo gĩa kũigua kĩnyamũ urameria nĩ ta kĩgasi kĩa bata na ta warorwo mũrimũ ndũrĩ na warorwo mũrimũ ndũrĩ gĩkorwo gĩgĩkoma nĩ kĩroho tondũ ona mĩrimũ mĩingĩ ya maroho Saimo ndĩonekaga mĩrimũ ya maroho ndĩonekaga ona ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩragwo ndũrĩ mũrwaru no we nĩ ũreigua wĩ mũrwaru tondũ nĩ mĩrimũ ya maroho na ĩrehagwo nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũyũ na nĩkĩo no nginya ũtũhoe no nginya ũdedicate indo ciaku no nginya ũdedicate biacara yaku very true na gĩkĩ nĩkĩo tũtekaga thiĩ ũkarorwo hĩndĩ Saimo hingũra biacara ciao kĩroko no nginya madedicate biacara ciao na magongona mao hau ona hatakĩrĩ tafadhali no nginya na no nginya na mũndũ ũcio wao pastor wao rĩ mamwĩtaga maraci nĩguo no nginya okĩingĩre athiĩ dedicate biacara ciao atige mwene na kũrĩa thutha tondũ nĩ moĩ mathiĩ toro nĩ kũrĩ magongona marutagwo na mathiĩ macine ubani no ithuĩ tumaga biacara citũ orora mĩhingire Dithemba woka ndũkenda kũmenya hingũrĩte niĩ ũhoro ũcio nĩ njaragia mũno niĩ ndanaruta biacara na hĩndĩ na thweri nona mũndũ ũcio ona mũngĩkorwo mwĩ customer igana rĩmwe hau kana mũramũrehera milioni 50 mũtingĩingĩra atambĩte kũingĩra nyũmba ndiũ nĩkĩ magĩthiaga gwĩka thutha wa ndagĩka 20 rĩu ahingũre mĩrango ingĩrai rĩu ĩni no kena tũmaĩ twake hau okĩite na wakere mũndũ ũcio ndagakũnengera mbeca na moko make no ndingĩona tu atĩ haha hena 10,000 ciroka nĩ kũhingũra ihenya kuja customer na nĩkĩo onaga tũgĩthĩna tondũ ithuĩ tũikaraga tiga ũguo thakame ya Kristo nĩ oi Saimo na nĩngwenda kuga mũndũ haha mũndũ wothe ũtarũaga mbara ciake cia kĩroho nĩ agathiĩ matu-inĩ mũndũ ũtarũaga no ũthiĩ matu-inĩ wĩ mũthĩni mũno no ũthiĩ matu-inĩ ũnyanyirĩkĩte mũno no ũthiĩ matu-inĩ wĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ mbara citũ no nginya tũcitorie Saimo hĩndĩ ĩrĩa twahonokire ũthamaki wa nduma nĩ hĩndĩ wambĩrĩirie mbara na ithuĩ tũtiahonokire Saitani agĩkena twahonokire tũrũe mbara na rĩu tũtũraga thĩinĩ wa thĩ ya mbara nĩguo he ũndũ ũngĩ nyendaga gwĩka tũricanji twakwa ũguo he kĩndũ gĩtagwo wealth there is richness and wealth wealth ndũngĩhota kũmĩattain o ũguo ũmĩattainaga spiritually ũguo he mbara no nginya wambe ũrũe mbara icio ciothe ũcihotane nĩguo ũkinye hau ha wealth rĩu wakĩaga gũkinya hau angĩkorwo ndũrarũa mbara ciaku-rĩ nĩ ũrona nĩ ũgagĩkinya matu-inĩ wĩ mũthĩnu mũno na ndũrĩ kĩndũ nginya ũgatigĩra ciana ciaku tau niĩ mami witũ agĩkuire tene ona kĩ igua na arĩ mũhonoku mũno anatũraga garũ nĩ kwaga kũmenya no tondũ ndamenyire mbara ciake na nĩkĩo gĩtũmaga ithuĩ mbara cia kĩroho na nĩ njĩraga andũ haha Saimo na nĩngwenda gũkwĩra haha na mũrori witũ haha no nginya ũrũe mbara nĩgetha ciana ciaku itigakora mbara ĩyo tau tatue rĩrĩ ko niĩ ndiarũire mbara ya gwitũ-rĩ magogo mangĩtũraga kũu ngĩtũraga kũu tũnyoni tũngĩtũraga kũu nyoka ingĩtũraga kũu mangĩtũraga makuma thutha gwakwa itingĩkinya rĩngĩ na ingĩũka nĩciũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atũtoragia no ithuĩ tũtiendaga atĩ wĩra waku nĩ ũthiĩ kanitha-inĩ ũhunjĩrio na ũcoke wĩinũke mau matukũ ma gũikara thĩ ma kũhunjĩrio na ũkainũka mau nĩ mathirire rĩu twĩ matukũ-inĩ ma mbara onake Saitani-rĩ wĩra wake nĩ mbara gĩũkia Ngai kwanja kiugaga hĩndĩ ĩrĩa Saitani aharũrũkirie gũkũ thĩ araika moranirie ka thĩ nĩ yagĩa na ũgwati ndũgathake na handũ harũgo wĩiyai ka thĩ nĩ yagĩa na ũgwati-rĩ tondũ nĩ mamenya nũ ũcio waharũrũka gũkũ thĩ oka mbara na kĩũkia Ngai kiugĩte ithuĩ twĩ thigari na wĩra wa thigari-rĩ nĩ kũrũa mbara wĩra wa jeshi nĩ kũgitĩra mĩhaka Saimo-rĩ no nginya ũgitĩre famĩlĩ yaku ona kwa wĩ mũhonoku no nginya ũgitĩre ciana ciaku no nginya ũgitĩre famĩlĩ yaku no nginya ũgitĩre family yanyu ona ko wĩ mũhonoku tondũ wĩra waku nĩguo kĩũkia Ngai kiugĩte ithuĩ twĩ watchman
twi watchman ithu ni ithu rangeri na gikondo kurangira kwanyu ri uri respect ni ugoka gukurangirira agikondo kurangira kiko gya kure uri respect ni ugakurangirira na gikosa imo turi hono kugutire bara ri niki gitumaga nginya kanitha-ini kugia na divorce no thio tuirie muno niki gitumaga kugia na divorce niki gitumite ithu twage gutonga agikoro gutire na bara agikoro gutire bara by the way na Kristo akiugite atukie mutheni nigetha tutonge niguo ningegete indo niki ona ndrekire research yakwa ri iyo ni yakwa ndirona atiriri kiria gitumaga wone andu aria mahoyaga shaitani magikorwo be successfully ni tondu matiri na bara mararwa matiri na mahinya mararwa namo matakire mahinya mararwa namo tondu we na mahinya wathi kumiria kamutwe hanini ugu he kindu kiroka gya kuringa ngiambe giguthime niguo tondu shaitani ni ndioka guthomera haha shaitani ni oi mwenye newe thini wa ibuku ria Mathayo 4 Shaitani araga Jesu atiriri unginyinamirira ningukuhe thino yothe koguo ithuĩ tũrũaga mbara citũ nigetha tũtonge tondu thino ni ya Shaitani tondu already ni manetwo kindu mararwa nakio wa muinamirira tu nikua tondu Jesu unginyinamirira na nikio ithuĩ tũrũaga mbara cia wero tondu ni twaregire kuinamirira Shaitani riu koguo aria mamuinamagirira already ni mamukagira riu koguo ri kwaga kuinamirira already yo ni mbara tondu ithuĩ ni twaragia kuinamirira Shaitani koguo kwaga kuinamirira already ni twambĩrĩria mbara na nikio tũtangĩmuinamirira koguo na ithuĩ inwe tũgiginyanaga ona ũthamaki ni wa kũgiginyana na aria magiginyanaga makawĩnyitĩra by fire by force ni hinya ni mbara na ndũkĩrwo nĩ mũndũ gũtirĩ mbara nĩkĩ gĩtũmaga ihiko cia andũ ahona kwithire nĩkĩ gĩtũmaga tuitwo tuko niki gitumaga tureke gutherema tondu kwi bara very true Shaitani ndangirona mundu wake ndangire haha Shaitani eroga na ithu tondu namenya ithu ni tumuregete tutiri yake ni tumuregete koguo no nginya ameka sure nginya mbeca citu itina tuteithia no nginya ameka sure family citu ni ciaragana na iko tikiko gyaku we muhonoku na tiko kihoro kuhoera no gikuharagana niguo no nginya roe bara ciaku na turoa bara citu nigetha ciana citu itikana kore Saimo jugaga na ni njokagira ha ringi aciari itu aria matuciarire matiahotire kurwa bara ciao meroragira bara makira Shaitani wendi na uru nawe Shaitani rekethie makamutiga hau baba witu nake akiuga taguo riu bara ici turwaga ri ni iria cingĩrũirwo nĩ aciari itu no ithuĩ nĩ ithuĩ tũcirwaga ithuĩ twarũa ciana citũ itikarũa warũa bara ya ũtonga Simon nĩ njugaga ũngĩgĩa ngari gwaku ciana ciaku itikaginyana nginya gũtuĩka ndereba no tathiĩ ũkore mĩciĩ ĩtarĩ ngari gũtuĩka ndereba kũu no ũtuĩkire ndereba wa bunda kũgũra mũithikiri nĩ mbara niguo ni tondu ni kuri uthamaki waragia kũu koguo tukire gũkũ ithuĩ twĩ ciana cia ũthamaki na Shaitani nĩ ũyũ guo no ndendaga twĩgwatĩre ũthamaki ũrĩa wĩ witũ arũaga na ithuĩ tondu nĩ ithuĩ tũrĩa koguo wa mbara ciaku mwarĩ wa ithe witũ tiga gũkua ngoro na nĩ kũrũa mbara ũtegũkua ngoro waga gũkua ngoro no nginya ũngĩtoria mbara ĩyo ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthĩna ithuĩ tũrĩ atongu ithuĩ tũtiagĩrĩirwo ni gutarukirwo ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩconoko no Shaitani tondu nĩ ũyũ guo amekaga ciwe nĩ twaconoka ndakuhoera kĩrĩa gĩothe Shaitani ekũbangĩte nĩ twakĩharagania kĩndũ gĩothe gĩa kwĩhanania maroho mothe ma kwĩhanania na mbĩa maroho mothe ma kwĩhanania na nyoka nĩ twamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twatangatha kuma ndagĩka ĩno guoko kwa Ngai kũgitĩra biacara yaku guoko kwa Ngai kũgitĩra family yaku guoko kwa Ngai kũgitĩra kĩhiko kĩu guoko kwa Ngai kũgitĩra ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ Pastor Sam heana namba ya thimũ nĩ njũĩ maũndũ macio waria haha rĩ kũrĩ andũ maragerera maũndũ macio na no mende mũhoe nao he namba ya thimũ na mũndũ ũngĩkĩenda gũcera kũrĩa kanitha-inĩ mũndũ ũngĩenda gũka ndiũ kana nĩ mũragĩcokirie Thursdays rĩu mweri kenda nĩ tũgacoka deliverance mwaka ũyũ na tũtirĩhagia nĩguo na ithuĩ tũtiĩtagia mbeca no wendire kuheana niguo tutikũgirĩrĩirie kuheana niguo no gũtirĩ igongona rĩtagio mbeca niguo tugaga gwĩtio igongona mbeca ciothe ũretio cia igongona nĩ gũtunywo nĩ ũkora ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta mbeca nĩ ũndũ wa igongona wagĩrĩirwo nĩ kũheana mbeca nĩ tondũ wa kwenda gwaku wagĩrĩirwo nĩ kũheana mbeca nĩ tondũ wa kũiguithĩka wagĩrĩirwo nĩ kũheana mbeca tondũ nĩ wĩ wĩra wa Ngai nĩ ũbataraga mbeca no ndwagĩrĩirwo nĩ kũheana tondũ nĩ wetio very true thank you mũno Pastor Sam nĩ kũheana namba ya thimũ na ukimere directions cia gũka kũrĩa kanitha namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 njokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 tũkoragwo harĩa kwa Manji umĩte na town
ukuhaimba ngari namba 39 ikuige handu hetagwo kwa maji twi hau kienda njiro ringite toto twi kienda wa kwa maji police post ni ukona kibao gitu kinene muthenya wa Thursday riu kuma mweri uyu wa January mweri kenda no uke inyu muitagwo tuku ni rigwo mwina maundu maya wina mirimu wina maundu uraigwa ni makugeteire hinya no uke muthenya wa Thursday tuhoe hamwe na twitikirie Ngai hamwe inyu mutare kanitha no wende guthoma hamwe na ithu no uke muthenya wa Sunday ni tuguthoma hamwe umite na Dandora twi hau toto ungirigana njiro ya kwa mai kwa maji ukubata hurongo handu hetagwo Super Primary ndukaigena njira guthie Super Primary twi hau mbere ni ukona kibao gitu ukamuthenya wa Thursday tuhoe hamwe na twike deliverance hamwe na tutire hagia kigo kia Ngai kiugetwo tuhetwo tuhu na twithwe tuheane tuhu rathimo muno. Amen. God bless you so much. Kehoe hoya nigo gwenda gukwira mwathe ni tugucokeria ngatho ni thengi ni tondu wa andu aku ni thengi muthamaki ni tondu wa gutwenda ni thengi ni tondu wa gutwamura muthamaki ni thengi ni tondu wa gututhura kuri andu marumo thutha ni maroho ma nduma kuri andu mwathani marumo thutha ni maroho ma nyoka andu marumo thutha ni maroho mangi na kuma ndeke no Ngai tondu ni utuhete hinya na wathani thiini wa Luka 10 mwathe ni tuingata maroho maya mothe na twatangatha kuma ndeke no Ngai andu aku matikuho ringi andu aku matikuhinyerio ringi thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni roho wa njohi twatangatha kuma ndeke no Ngai njohi marege thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni roho wa fangi twatangatha fangi marege thiini wa ritwa ria Jesu tuingata maroho mothe ma fangi tuingata maroho mothe ma thina maroho mothe ma mirimu ni twaria kuma kwamo thiini wa ritwa ria Jesu na ndagika no Ngai twandikire kafa thiini wa ndwaku mwathani twatangatha ithu tutikume ciuci-ini ciago utonga witu ndukume ciuci-ini ciago ciana citu aciari itu Ngai matikume ciuci-ini cioganga ni twamarigiceria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai biacara citu indo ciothe Ngai twetanitio nacio twatangatha muthamaki gutire njuki gutire mbea gutire ngi gutire tungauro gutire dinoho gutire mihonguru mwathani ekoma monita thiini wa ritwa ria Jesu ni twahitha uhitho-ini waku na twatangatha ithu tutikumira foto-ini ciao thiini wa ritwa ria Jesu uthamaki wothe Ngai wene ya pararia mogoro na ithu ni twaguithia thi na ndagika no Ngai ni twaria kaba iguru igi miturire itu twatangatha ithu uthamaki waku Ngai niguo gutuhitha utugitere thiini wa ritwa ria Jesu ni ngiuge ni tondu wa platform ino muthamaki ni twameiga moko-ini maku ni ndahoya taimo hamwe na kewira na family yake twatangatha gutire maroho ma revenge muthamaki me gutuma thutha thiini wa ritwa ria Jesu maroho mothe ma Illuminati maroho mothe ma devil worship maroho mothe ma uganga twatangatha matire na hinya igore ngindo citu igore ngi miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu twaingata maroho mothe magi twandike indo citu itigukua ithuĩ tutikuhuna thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni waturathima ndarathima mundu wothe uratwirore aria meguthi na mbere gutwirorera ni ndaria rũirigo rwa mwaki thiini wa miturire yao ndatangatha muthamaki aya ni aku aya muthamaki matikuhinyerio ni maroho ma uganga thiini wa ritwa ria Jesu maroho mothe makwihanania ni twamaingata na ndagika no Ngai ndandikire andu aku ni makurwo ndandikire andu aku ni mahotanirwo thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni watuhitha riu na guthie na mbere thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai mwana na Ngai roho mutheru twahoya na twatangatha rũirigo rwa mwaki. Amen, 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 amen. Wow. Thank you muno Pastor Sam ni undu wa maundu macio twaria na ngwiciria mwaka uyu mweru ri mundu uri guthikiriria message ino na mioe uguo twaria ni ambiriria no ndu wa goro muno niguo na njugi undu nguga haha life is spiritual na ndukanone undu wekika uge ni coincidence duka ni mwanyito ndauga kaundu gothe mundu othe tikaga kuoya maundu uguo no huthu ati ukauga undu ucio umo wikike that is a coincidence ati ni uguthiaga bara waringwo ni nduthi atia andu ni maringagwo atia it is not a coincidence oyo undu ucio we serious because life is 100% spiritual na andu mamenya uguo ni maguikara wega ona ne mekwenda Ngai ni makwenda Ngai andu mamenaga Ngai tondu undu wothe wekeka ri niguo ukamena Ngai undu ucio ti Ngai weka niguo hende kana gakwa gakuire ni ndandikie rugano-ini haria ni Ngai waheanire nake Saitani onoha tondu kiugo kia Ngai kiugite o toria ngano egethagwo hindi yo yakinya uguo no taguo mundu uria muthingu agakua hindi yake yakinya niguo andu maraigirira Ngai maundu no ni Saitani no ngota kumenya bara ciaku ndungigira Ngai ndiki no ucaimu he mundu wa kaire tugathire kurinduria marigo no thiini wa marigo-ini mau ri hari na nyoka
oria kaikia moko ri gakio mone nyoka magiciria morage niguo nyoka ikiuragwo ri igikua na kokaire tu karega gikua ndanaigua maundu ta macio iyo ni nini tutino kokori unega twekira ndungu no thini wa maundu-ini maya tukuraga muthini wa maundu makiro ni wega muno kurwa bara ciaku life is spiritual no ndukae gwitigira mwana kiu kirarwo nakio ni tuhetwo hinya na wathani tung'aurwo tuothe na nyoka ciirugura makinya maitu ona mbombo icio tangatha ciirugura makinya maku niguo anoiti gwaku hoera tiri waku hoera family yaku thiukirie ciana ciaku waharikia gwika uguo leo cokeria Ngai ngatho amen Ngai amurathime muno muno undu ngikenda kurira Pastor Sam tumai nduhingire irio kanitha kuria gwa Pastor Sam tutitwarikiriria maundu mothe ni njui kurio maundu makiri kuo marabatarania itino cio twagurite TV tukigia na emwe etiguo kana ni hagire nenge tutie turagia nenge na uhoro wigi terazo ni twekagira mundu ungihutio Pastor Sam ugatigo na kurorite no uhutio wigue no hote kurugama na wira ucio wa Ngai na kurugama na kigongona kiu ni ukoranira Pastor Sam na namba yake ya thimu na tutiugaga uguo ati nigetha tukwire ati ni gukurazimisha kana ati ni kakara turoka kuhura haha tondu ru andu ni magituire maundu mamwe no thiku icio ngienda gutunya andu no kaingi ungihuthira kiugo ni matunyaga muno ngihuthira kiugo kia Ngai ni hotaga gufora andu muno mbeca na ithuĩ ti uguo twikaga tutiikaga uguo na andu coimo tuyana gutunywo na guku matunywo na guku kwa mburi muno na kwa ngomi ndakwira matunyirwo muno nikuo matunyirwo muno ona guku kwa Ngai ri kwi andu magitunyanaga niguo no wacio ti aria tumene Ngai very true Jesu rira tu arutwo akirenda mutumite ni kimwagire kuna ndi gutire makiuga gutire kindu na kimwe magire niguo uguo coimo waki niguo tugaga atiriri niwe kwirutira ungiigua ni ukuhota no to ringi kwira atiriri studio ino ni ndirabatara metha ungienda kuni support ri ngurira metha ina gutunya so Ngai amurathime na mwike wega ni tumwendete muno mugie na ihinda riega na wiki kiambiriria mugie na wiki njega ya kirathimo asanteni sana